wa Ndereti ya ciana citũ rĩa tũgũcirera ndĩngĩthira na nĩtũgeragia kũrehe andũ a nĩgetha tũhote kũmenya ũrĩa tũgĩkarania na ciana citũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya kĩmũrĩ, no mbere ya gũtwarĩte mũno wa studio reke nyambe ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Mũndũ ũtahetwo njanjo ya COVID-19 arĩ ũgwati-inĩ mũnene wa kũhotererio nĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19 rĩrĩa mũnyita gũkĩringithanio na arĩa mahetwo njanjo. Kũringana na marigitari arĩa makoretwo magĩka ũthuthuria ũyũ, gĩcunjĩ kĩnene kĩa arwaru arĩa marĩ ICU na HDU nĩ arĩa matahetwo njanjo ona ĩmwe, ũndũ ũracorera mbica mũingĩ bata wa kũheo njanjo ĩno to ya mbere ĩndĩ nĩ nginyagia cierĩ kũringana na mũthemba wa njanjo. Wambui wa Macharia nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩ ũharĩrĩirie riboti ĩno. Kuma rĩrĩa njanjo ya kwĩgitĩra kumana na mũrimũ wa COVID-19 yambĩrĩirie kũheanwo gũkũ bũrũri-inĩ mĩeri 8 mĩhĩtũku, andũ milioni 6 nĩo marĩkĩtie gũthecwo. Kaunti ya Nairobi nĩyo ĩtongoretie ĩgĩcokwo nĩ kaunti cia Nyĩrĩ na Kiambu. Thibitarĩ cia Metropolitan, Nairobi Women's na Ledna nĩkoretwo ikĩrũmĩrĩra arwaru arĩa marĩ thibitarĩ kũmenya kana harĩ na ũteithio mũnene njanjo ĩno ĩrĩ naguo makĩria rĩrĩa mũndũ ahutio nĩ mũrimũ ũyũ. Kũringana na riboti ĩrĩa marekereirie, harĩ andũ 585 wodi-inĩ ya arwaru a COVID-19 arĩa matarĩ athece mararĩ andũ 499. 63 nĩ arĩa mahetwo njanjo ya mbere na wacio angĩ 23 nĩ arĩa mahetwo njanjo cierĩ. Harĩ arwaru 122 arĩa marĩ HDU, 115 nĩ arĩa matathecetwo, 5 nĩ mahetwo njanjo ĩmwe na weri nĩ marĩkĩtie kũheo dosi. Oho harĩ arwaru 83 ICU, ũmwe nĩ arĩkĩtie gũthecwo, 9 mahetwo njanjo ĩmwe na wacio angĩ 73 nĩ arĩa matahetwo njanjo ĩno. Mũndũ ena dosi 2, mũndũ thecetwo nĩ arĩkĩtie ũcio ndararwara torĩ ũthecetwo ĩmwe. Kũringana na ndagĩtarĩ, Akenya aingĩ nĩ arĩa matarĩ maruta meciria-inĩ mao mĩhuhu ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtambio nĩ aregani a njanjo ĩno ya gũkorwo ĩkĩrehera andũ mogwati matiganĩte, ũndũ ũrĩa marauga nĩ ũcũngĩrĩirie amwe kwaga gũthiĩ gũthecwo. Gũtirĩ ndawa ĩtarĩ side effect. Kĩrĩa mũndũ ekaga nĩ kũrora side effect na mũrimũ wa ũngĩrora rĩu side effects iria cirerwo cia vaccine ĩno ya COVID na ũrĩa cira prevent mũndũ kũrwara mũrimũ serious. Harĩ andũ arĩa mabataire kũheo dosi ya kerĩ, kũrĩ onao macereirwo na ihinda iraya, maabitha ũgima wa mwĩrĩ makiuga ica-inĩ ikuhĩ nĩrĩo makũmenya kana o mekũheo nginyagia ya gatatũ, kuona ya kerĩ ya gũkorwo ĩtarĩ na ũteithio mũnene ta ũrĩa ĩbataire. So o vaccine ĩna regime yayo na ũngĩcererwo nĩ ya kerĩ, still nĩ wega mũndũ athecwo. Na acio nĩ ũkoraga debate kana makaheo booster. Tuhane ta twariganĩirwo nĩ ĩrĩa ya mbere mathecetwo, mahane ta mambĩrĩria fresh. Ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na njanjo milioni 9 iria ibataire kũheanwo. O mũndũ akĩhinyĩrĩrio arĩ na itemi rĩa kũnyita, gũtigĩrĩra ona andũ arĩa matarĩ na ũhoti wa gũthiĩ gũthecwo njanjo ĩno nĩ mona kanya rĩrĩ thirikari ĩrorio gũtacũkia ikinya rĩa andũ akũrũ gũtwarĩrwo njanjo ĩno mĩciĩ-inĩ yao. Nĩ twagĩrĩirwo tũnyitane makanitha, community, ithuothe nĩguo tũkinyĩrie andũ acio matangĩhota gũthiĩ kũrĩa cindano ĩrĩ na nĩ marenda gũthecwo. Ona mũrimũ wa COVID-19 ũgĩthiaga thĩ gũkũ bũrũri-inĩ, andũ arĩa matahetwo njanjo ya mbere ona arĩa matahetwo ya kerĩ marorio meyumĩrie na mathiĩ mathecwo nĩguo megitĩre ona magitĩre andũ ao kumana na mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Na nĩ wega mũno Wambui wa Macharia. Andũ milioni 700 thĩinĩ wa thĩ nĩ makoragwo na thĩna wa gũtondoira. Thengia wa mũigana ũyũ thĩna wa gũtondoira ndũrĩ wataũkĩka wega kũrĩ mũingĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmaga arĩa marĩ na thĩna ũyũ gũthekererwo na gũthirĩkio. Wangari Maria wa mũigana nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩ aranĩirie na Dennis Ndirango, ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa marĩ na thĩna ũyũ na akaharĩria riboti ĩno. Thukuru-inĩ wa Kĩrawa Kitisuru kaunti-inĩ ya Nairobi, Dennis Ndirango arĩ wĩra-inĩ wake wa gũtara mathabu, wĩra ũrĩa athomeire na etĩagĩra, ona gũtuĩka kĩroto gĩake kĩarĩ gĩa gũtuĩka wakiri, ĩndĩ akĩringĩrwo kuona nĩ arĩ thĩna wa gũtondoira. Ndamenyire nĩ ndondoiraga
I think after kwimenya ndio munini after kwimenya hau niho ndamenyire rĩaria tatari angi. Asaf Mwangi uria ni mutaaramu wa mathina ma kuremwo ni kwaria kana kuruta ciugo ni aratuthathaurira thina uyu wa gutondoira tutigiwa ni murimu no tugire ni gathina kanini gokaga hindi ria mundu arageria kwaria to communicate no tikuwa ati mundu uyu ndoi iria ekwenda kuga niyo iria ekwenda kuga no iria mugambo uroima akiaria ri ndurathirira wega undu wa mbere mundu no atondoire na njira mithemba mingi kuri mundu wicokagira no iye taru yuga jetagwo Mwangi juge jetagwo Mwangi na hau ndacokera mwa na he mundu wa kugucia ngani jetagwo Mwangi. Ndirango atariirie muturiro wake ndukoretwo uri muhuthu kuona muingi nduri na utauku wa thina uyu. Gutiri kindu ki disgustaga mundu aratondoira ta either kumubuli kana kumuonia ati he's lesser than any other person. For example, neguthi kuji express hadu horeke dekie kuji express unaingilia katikati azin kana kukodekeria ciugo kana a sentence. Ni mageraga mathina maingi muno ona makiria thukuru kinya rigi debating club ona mathi thukuru na kinya career wise taru he wira mundu stammering ata ngineyo wazazi wengi ashashiriki nini kuona rege ni makinya hado mama makona mumono wa pare atwike lawyer but kurigaga na wale rege aragia ndangeta guthi gutetera ki client haria ugo akamwira ashejie maybe refocus his destiny adigenda kukomera ugitondoira utindu utagitwika. Amwe andu aria mari gatuma na korwo kana mari na thina uyu ni hamwe na president wa America Joe Biden, mumemerekia Steve Harvey, muthekania uri gatu Mr Bean, muthaki wa golf Tiger Woods, muthaki wa mathako ma ngerekano Julia Roberts hamwe na angi. No ni njui heavy komwe utondoiraga YCK don't date hado mahujo-ini kona Africa tagitondoira no ni toro dia thikiriria kutondoira ndathikiririe kiugo kiria ikatia oigaga fatatu no kuhe muda encouragement na kumenya ati timurimu kana bad condition no latu mundu aragisharu fatatu no kume support na kumwe time at least nigatha emenye na kana kumensure that ni create herself his or her self esteem. Ona gutwika thina wa gutondoira ti thina ungirigitwo uthire kaimana Mwangi ni aratariria njira cia kunyihanyihia kuri njira nyingi cia gutuma mundu uratondoira anyihanyihie gutondoira kana gutondoira guothe guthire kana atondoire na confidence atondoire no shaba na riu twambagia na kindu gitagwo psychotherapy tondu nyingi kinya ni kuriganaga ni riri gutondoira guko gwakuri kwari huoneki muno kiria digihoyana na kiria digede ni mwene muno kuona andu aria matondoiraga ni ati mena support nimeangalia in the government gutiri kwa corona definite organizations but to did go in organization ya ado aria maybe matondoiraga and which is a condition that on maybe digede ma consider no na kuri uguo mutaaramu wa githomo kia andu aria mari na mafataro ma mwanya John Runo augite ni kuri na matasukia maria thirikari yagirirwo ni gutasukia niguo gutigirira arutwo aria mari na thina wa gutondoira matina tigirirwo na thutha. Educational assessment is a diagnosis not only the vitari iguthitarĩirie wega kinya material iria mwarimu abatie gutumira na period ya evaluation koguo that prescription now yoteta individual educational program ikoragwo igitarĩria this child and this strength and this weakness koguo ukoya strength iyo no ukoya weakness iyo ukageria kumidevelop riu koguo ona ngiogaga githomori agithoma githomori ukageria kungetia kana mwana ucio na kiheo kingi makiria na uguo nioritie aciari na arutani magiage na wetereri na ciana ici niguo gucihotithia gukinyaniria iroto ciao. Ari mathomithia ciana iri iki ati uyu ni umwe witu
It's just a small issue. Na othe magetikaniria ati andu aria matondoiraga mari na uhoti na iheo ngurani bata ni maheo mweke korwo muingi no uhote kugiaga na wetereri wa gweterera aria matondoiraga marikie kuga kiria marenda kuga ino ni njira imwe ya kumahe umiriru na uguo kumahotithia ona gukinyira iroto ciao muturire-ini ngiribotera Inoro TV ndi kaunti-ini ya Nairobi geto Wangari Maria wa Muigana. Nĩwega mũno Wangari Maria wa Muigana nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ mangĩ na njĩra nguhĩ nĩ wona cianda thaa ithano na ngakũria nyitane na niĩ hĩndĩ ĩyo kahinda gaka nĩ ga tabarĩra ya kĩmũrĩ na ndĩrenda gũtwara mwena ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ wa studio nĩgetha tũnyitane na mũndũ ũgwĩtwo Ndereti Waihũra. Ndereti Waihũra nĩ ndĩrona mũkenete mũno mũkĩharĩria na show ya kĩmũrĩ. Ano amratha ndagĩtarĩ uma haha ku harass. You feel harassed? I got harassed. Rĩu kuoguo nĩ gũkarwo for na nĩ njũĩ harĩa ngũmũrĩhĩria na niĩ ũtukũ nĩagũkora nĩ kũhana atĩa rĩu nĩ kwega na ũmũthĩ tũrenda kũrora ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo special needs rĩngĩ ciana ciĩna wathe ũreri ũcio no waga kũgweteka tu no nĩ tũgeragia kũratĩrĩra ciugo kwetha ciugo cia no thĩna ũrĩ oho tarĩu kwa mũhiano tũhoro wa gũtondoira kana dyslexia ũhoro wĩgiĩ learning disorder kana gatagatĩ-inĩ ga society nĩ tũ appreciate ciana ici aciari makoragwo na experiences ihana atĩa nĩguo mashukuru kanitha family family uguo gatagateini ati mutumia ni ahika ni agia kana kahana uguo tukambĩrĩrio kũrio nĩ aracĩirio koguo hena tũmathĩna tũna tũtionekaga rĩngĩ andũ mageragia kũhũthĩrĩrio kona nginya mwana ndaranyitania kĩndũ no aratuĩrwo kũringana na gĩthomo gĩake na rĩngĩ ũhoti wake ti wa gĩthomo ona system ya gĩthomo nĩ tũkũrora system ya gĩthomo ĩhana atĩa nĩguo tũragweta tũrana 844 system kwĩna ĩrĩa yarĩ kuo ya tene kwĩna ĩno CBC yes ciana ici ate tondũ ciana ici iratuĩka atĩ cionaga maũndũ na 7D ti haha kĩrathi monaga maũndũ ũrĩa tũtarona nĩguo kĩharanĩ gĩaku mũndũ gwĩtwo Waihũra nĩ ndĩkũnjokeria mwaro thaa ithano yes asante sana thank you ũcio tagwo Njoroge wa Gĩthĩnji mena Kamau akang'ethe nĩ marutaga wĩra mwega umuthi tukihingura ithagu miritu muthenya wa umuthi thafuri 17 kamuhari ka 7 guthi 8 thafuri 12 kamuhari ka 7 guthi 8 tugitegere hingo ciothe mwathani ona tumenyagirira kuma hari ciaro ruru andu aria oru maracangacanga kundu guothe naguo urathoni no kugathiririo uragathiririo ni andu ciugo cia mwathani kwanja hau andu aria oru maracangacanga kundu guothe naguo urathoni no kugathiririo uragathiririo ni andu ati thiku ici andu ni mararia uria mekwenda ndegwitigira Ngai no tukiuge atia Ngai ni agũtũteithia muthenya wa umuthi twenda kurora maundu mega mainie na special needs tukugaria tondu aya ndinao ni ataramu ni wetuna ni wathe ni ugwe niki na ngwambĩrĩria na mũthuri ti Walter Njoroge karibu sana Walter nitwae nawe haha witamburukio geithanie no twire wi haha ta mũciari wa mwana uhana ate rĩtwa rĩu nĩ rĩakwa nĩ Walter Njoroge wa Kaire na niĩ ndĩ mũciari wa kairĩtu karorete rĩu mĩaka 13 gakoragwo na autistic disorder autistic nĩ ndũ autism nĩ ndũ rĩu autism nĩ condition na ti mũrimũ wĩ ndawa ũngĩthiĩ he mwana agĩre nĩ mũrimũ complicated mũno tondũ nĩ mũrimũ ũtathondekekaga ũrĩa mĩrimũ ĩno ĩngĩ ĩthondekekaga tondũ koragwo mwana akoragwo na learning communication igatuka ya mwana
na surroundings igakorwo ni ndirathi uria ciana iria ingi cithiaga ara understand maundu na njira e mwanya muno gukira ciana iria ingi ni gutira aratira kana ni gucerora acererwo kana ni kuhingicana kwa uria maundu mahana na uria ari riu ni muno ni kuhingicana kwa communication no akorwo akimenya uria uramwira tariwe cukuru ri uria mwalimu aramwira ni araigwa na akamenya no riu gu communicate na mwalimu kumwira ni ndaigwa na ndaigwa feedback hagakorwo hatire na guthomera o system ici cia kawaida riu hau niho thina kana kubatara kundu kwina special needs riu thina uria munene ni cukuru tondu condition ino ya autism andu aingi matiui uhoro wayo riu ngimutwara cukuru ya kawaida ri ndehota guthomithio wega tondu communication ndara communicate na mwalimu na ciana iria ingi uria kwagirire ukirora mwana ucio guo ri no okay kwa muhiano riu ungithie kuri ciana nyingi handu ri no ni maundu mariku ngiuga uria mwana ena autism kati maundu monekaga ni maundu monekaga tondu mwana ciana icio cia autism ri cienda kuikaria ciiki riu keherera ciana ici ingi gagathie gagathakana gahota guikaraga kona-ini matha na kwena ciana ingi ciurite gegaiki ni gekurakara ni karakaraga na riu marakaraga muno tondu wa kwaga communication ni arenda gukwira undu no tondu ndoi gukwira ri we nduramenya ni ati arenda onekaga kiamukwo riu akarakara muno tondu we nduramenya uri arenda aratore kigi na ni aingi ao ni matigaga kwaria riu ndararia kuremwo kana ndendaga kwaria ti kwaga kwenda ndarahota koguo ahota kuga kiugo kimwe hau uguo na gutiri undu ungi arahota kuga yahuta riu ona ahuta ri nietagia riu ri no agwitie no akorwo arenda kindu kingi tondu ni mathuraga muno irio ti okiria wa munengere akaria riu ukorwo we uramuhe irio iria we urenda na we ti cio arenda riu we kuguo ureraga kana kau gaku gakairitu 13 years congratulations nikinde na Esther wa mai Esther wa mai andiraga na ciana cia mihiriga iyo Esther karibu sana na ugeithie erori ya kimuri thengio muno Nderito na ni ndakena ringi ni kunyitwo geni muci wa utugi no tana na ni ndageithia eroreri aitu na ona andu aitu kuria ndia na tumutumu thank you asante wewera waku ukora thini wa center ina ciana taici tatu center yaku ikoragwo ina ciana ihana ata okay center ito Nderito ikoragwo na ciana ngurani twina ciana cina autism otoguo muthuri uyu agweta na kwina ciana cina dyslexia cio ni thina uria turaragiriria muthenya ungi wa kuremwo ni guthoma twina ciana cina down syndrome na twina ciana tari nyingi muno ciana condition yetagwo cerebral palsy although yo tuoyaga ciana iria ci mild na bado kuri ona ciana cina thina wa kuigua no ti aria twitaga deaf tumetaga hard of hearing ati ena ability ya kuigua hanini no agateithiririo ni macini twitaga hearing aids ona cio ndona haha tukirwo uhoro wa stammering turi onao mena stammering kana condition yo yothe iria itumaga mwana ucio arituhirwo guthoma cukuru ici cia kawaida acio nicio ciana iria twamukagira center itu mumetaga ata twitaga Kenya Community Center for Learning twi area ya Roysambu thutha wa mall itagwo Thika Road Mall TRM Mall okay Rebecca karibu sana thank you very much kikuja nditara kuria mbere ndagwa Rebecca nake Rebecca nake ri uhoro wigi kudirana na maundu ma special needs akona ini ati anamo niguo ni ndamugeithia muno muthikiriria wothe haria hothe uri na ni ngucokia ngatho na ngakena ni undu wa gukorwo nyititwo geni guku muci wa utugi na utana umuthi
njĩtagwo Rebecca wa Mwene wa Waweru. Rebecca wa Mwene nĩ mũtarani, family therapist, na nĩ ũndũ wa gũkorwo ngĩ deal na family, ndiraga na family cia mĩthemba yothe. Aciari acio mena ciana ciĩna mawathe, aciari acio mena ciana ciĩna ũgima, na makĩria mũno tondũ ndutaga wĩra kanitha-inĩ rĩ, thĩinĩ wa kanitha witũ wa Kariũbangi South rĩ, nĩ tũrĩ na ministry ĩmwe nene mũno ya andũ arĩa deaf. Koguo nĩ interactĩte mũno na nginya ciana cienyewe na aciari, ũguo ti ũndũ mũgeni mũno naniĩ. Na ndauga ndĩ family therapist, ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, niĩ ndiraga na aciari a mĩthemba yothe kũringana na kĩrĩa gĩa kũrehe. Rebecca wa Mwene ndaigua ta ndanakuigua rũhonge-inĩ rwa bithi. Nĩ njũkangĩte we gũkũ Inooro nĩ ũndũ wa ũtarani, nĩ ndanoka maita maingĩ. Kũrĩa PCA Kariũbangi South rĩ, twĩna gwitũ nĩ wega ngaikaraga Kenya gũkũ. Kwena kwa mro ugakora kwena kwa muku maundu macio nĩ monaga harĩ na kuya wĩra wotarani. Nĩ ma mũndũ maũndũ moneka na rĩngĩ mũndũ ũkaingĩa gũkũ-inĩ kĩndũ kĩa atĩrĩrĩ kwanja wĩna na mũndũ yambaga kũgĩa akajira kĩndũ taga deny, akera ũndũ ũyũ ti wa ma, ndangĩkorwo hana mwana ũyũ. Koguo nĩ ũrĩ muonaga kaingĩ mũno akĩenda gũka mahoya, ũkamũigua kagũkũ athiĩ kũrĩa, agathiĩ akerwo gĩkĩ nĩ kũmũteithia ahoerwo mũno na akerwo akĩmenya manario magongona maritũ, makahanda mbembe nditũ, makora mũndũ nginya ona indo ciake nĩ ciathirĩra kũu, kana ona kĩhiko nĩ gĩathira, tondũ rĩu nĩ magucanirie, ũũ nĩ arenda ũũ no ndarenda. Rĩu ũhoro-inĩ ũcio wakwa mũkoniĩ nĩ nyambaga kwĩra mũciari atĩrĩrĩ, wa mbere wambe ũmenye mwana waku nda-define-agwo nĩ disability ĩrĩa nayo, kana wathe ũcio tiguo define-aga mwana waku. Mwana ũcio nĩ mwana nĩ hekei, koguo wambe mũiyũkie guo ũtarĩ kwĩ thĩinĩ wa shock nĩ abatituka nĩ mwana wa nake na rĩngĩ na mwana ũguo aikara rĩngĩ mĩeri ĩigana twĩna wathe mũciari tondũ mũciari ũrĩa we accept rĩ ndĩ kwa bragi already nĩgomana wakwana niĩ nĩ thabarĩ na mwana ũyũ ahano no ũyũ wĩcock nĩ etho rĩa mane kũhoyo karĩ gwa kwa kũnjĩra ndenda tũhoe tondũ ndungata ya Ngai na kugutira rĩngĩ mũno. Ũguo mũndũ ũrĩa ũngĩhandwo ũrĩa wĩ acceptance, kũrĩ ũngĩ wĩ thĩinĩ wa stage ĩtagwo depression, already nĩ atukanĩirwo, ona rĩngĩ ongorwo nĩ mũtumia aigua ta gũgũkinya handũ agĩenda aririkana mwana ũrĩa agĩire agathitũka, ũkona ndarenda ona kwaria ũhoro ũcio, nĩ isolate na gĩconoko mũtikone mwana ũyũ gwake ũguo mwana kamũrango kagutha mũtengeria akahitha rĩu nake ũcio ũkũndiga akamwa haha nĩgetha ndakanaigua kĩgaba ona kana aigua kĩrĩra kũiga handũ na mũrango ũcio tiga ingĩte wauma ũgatiga wekĩra nguburi nja ũguo hau arĩ gũtirĩ mũndũ ũguo nake ũcio ũkũmũthiĩ, you meet them kũringana na ũrĩa moka. Ugo wakingire gwetika na woni wena kai todo na wow na kana mwana wa mwili trambe yake
yake no ni wolto rauga one wira wakwa ni rwamenyire mwana waku ena autism riu kume miaka 3 kinya na hau ri tuonire nyina riho koguo muri na family setup family setup tukiona ni acereirwo kwaria muno ciana ciari muri mucine tukiona ni ndararia na ciana iria ni kuri ciana iceragirwo rimwe riu ugeterera no ni hagikinya handu tukiona tari wa mwitari na haha ukaigua areka tu maundu twake da akaga gucokeria neto tanaria ni uriona ta kare karebi riu ukajia gwiciria kana gaka ni karemi no ukajia gwiciria kaihihi gataiguaga definitely riu uguo noguo ngeciria gatira kuigua riu tugigatwara thibitari gakarorwo matu mukirwo kega riu twakarorwo ni ndagitari gathimo matume ni mega ndagitari ndaremenya ino ni autism riu ri agitwira uri arakona gatire na thina wa matu ni karaigua wega biu riu agigitwira uri arona ri we ndakiwe muno no arona ahota gukorwo na autistic spectrum tuthie riu tuone ndagitari uri ugathima wega niguo tuheo confirmation riu niguo twagikire tugigithie tukirwo kana kau kena mild autism tondu autism ikoragwo na mithemba mingi ni marungo muno ni marungo na riu ungikamenya mwana waku eha ni hataithagia niguo kanjia kumenya ukwanjia kumuteithiria tondu ona condition iyo ni tumaga mwana a develop riu wonje ni affectaga ona mwana wonje ukona moko matiraruta wira wega kuringana na hari ari rukia giver riu uri ucio tugikirwo ni mild autism ni mukuhahuka mono tondu riu kwanja mana gatagata-ini gaku na mutumia aca hau family yakwa guga twari hamwe koguo inyu ni mukoragwo twitikirite na riu hari thina ri autism ni kumeigua ngamithoma na kuu no ndiari ndamenya no yuke kuri nie tondu ona angikura ndikana nie ndioe twana twina autistic condition gicagi itora ritu gutiari mwana wakwa na go no wathomaga mandiko-ini no ndathomaga mandiko-ini riu ngigituika curious ngithie tiga riu ndagitari tugithie na mutumia wakwa tugicaria information na tukianjia riu kumenya condition iyo tukumirutia nako na riu hau niho aciari aingi makoragwo na thina tondu riu uria twerwo haha aingi mambaga kurega uhoro ucio makoiga mwana uyu niegukura niekweherera na riu andu acio o uria urathie ukirekaga kure noguo thina ucio uthiaga na mbere gutuika hinya gutatua ni mwena ciana ingi hari na mwana ungi mbere yake na ni turi ni twageire mahatha thutha uguo oregirio maithori niguo na tutire handu riu ni kau gaka kamwe gaka gatagata-ini ga tutu o gaka ni kanaiki gekuo muno na tutu tungi turoketu riu hagakorwo mariritaga atia ha gatagata-ini tondu ke gatagati riu ri muri aciari ri ni nginyagia muthomithie twana tutu tungi uria mwari wa nyina huana na uria magere ni kairitu tuothe ni tuiritu nginya tutu twa mahatha nginya tutu twa mahatha ewe no macinde cinja nyingi muno guikara ukimathomithagia ukamathomithia tondu uria twana tutu twa autism twikaga ri tondu tutirahota gu communicate na twana tutu tungi ri
ta riu ni tuge kana karia kangi kena toy kana karenda korwo ni kararuta wira hakiri wega ri ni negotiation thaka ucoke undengere na ni ngwenda guthaka no gaka riu karutaga haro twana twau oro riu titiro cio ona supermarket kagithie kone kindu no muhaka kiu na getungumania kuguothe riu andu makarigwo karehe scene andu mecirie utarerete mwana wega niki aciari aya matarororaga mwana uyu na riu community-ini ri niho tukwenda guthomithia andu mona mwana ureka uguo ri makamenyaga hena thina ti mwana uramenya uria areka koguo maka approach thina wa mwana ucio tofauti. Aterere Esther wa mai niki kirituma ugie na ngoro ya guteithia tondu riu da imagine kaundu kau Walter tu kauna kana kamwe now this a center watu gweta ati ciana ciothe cina special needs we riu niwe cifo ko uriuta ngoro yoko ya guteithia ciana ici na gukorwo wi butongoria murugamiriri wa center teyore ufataranagia wiki ate. Thengiũ mũno Nderito nĩ kĩũria kĩu na nĩ kĩũria njũragio mũno nĩ andũ ona ingĩ makanjũria kana ndĩ mũciari kana ndĩ mwana wĩna special needs nĩ njũrĩtio kĩũria kĩu mũno na reke njuge Nderito niĩ ndĩ mwarimũ by training na ona ndiathomeire special education ndambĩte gwĩka general education ngĩcoka ngĩkora cukuru-inĩ warĩ na ciana ta icio ngĩandĩkwo wĩra na mũno kĩrĩa maroraga cukuru ĩyo to nginya ũkorwo nĩ wekĩte special education training. Ndirikanaga interview nderirwo atĩrĩrĩ tũretha mũndũ mwarimũ wĩna ngoro nene ya kũhota kwamũkĩra ciana ici mũndũ wĩna patience wa kũhota gũthomithia ciana ici na pace ĩrĩa ĩrĩa mathiaga nayo na ngĩmera no hote no kĩrĩa gĩatũmire ona njĩtĩkĩre challenge ĩyo Nderito nĩ tondũ cukuru iria ndakoretwo ndamba gũthoma ndathiĩ teaching practice nĩ ndonire kĩbarũa hanini na bio hĩndĩ twaciĩta BOG na he ciana ndonire mwana form 1 form 2 no bado mwana ũcio ena thĩna wa gũthoma kana ona kwandĩka no ũhoro ũcio ũkĩndigithia mũno na nĩ ndekoraga ciana icio nĩ ndĩramahe ihinda extra onogo nĩ kũmeta break time lunch time tukageria gũkava maũndũ marĩa matanahota na ngwĩciria hau niho ngoro yakwa ya gũteithia ciana icio yokĩire. Ningĩ ona gwitũ mũciĩ ngĩkũra mami na baba nĩ mamũkagĩra andũ arĩa mena mawathe itũũra-inĩ magoka mũciĩ makaheo irio makaheo gĩa kũnyua ona rĩngĩ kũheo nguo koguo nĩ ndakũrĩte ngĩonaga andũ acio na nĩ twametĩkĩrĩte mũno. Rĩu ngwĩciria hau niho ngoro yakwa yakiumire ya gũteithia ciana ici na kuma rĩu ndaingĩra special education ndiacokire na thutha. Ndiacokire na thutha ndiekĩte special education actually cukuru ya mũico ya gũthomithia nĩ cukuru ĩrĩa ĩmwe nene mũno gũkũ Nairobi ya airĩtu na rĩu ona ndigwĩciria no njoke nĩ njiganĩire mũno na gũteithia ciana. Yes ukorwo wĩ mũrũgamĩrĩri wa center teo rĩ ufataranagia kĩ rĩu tiga ũhoro wa ngoro nĩ tondũ kũringana na ndahe ũhoro atĩ kana nĩ karetie rĩ ndaririkana supermarket ndona tũmaũndũ we wĩna ciana na wĩna ta ciana cigana? Twĩna ciana hakuhĩ 100 na ũguo Walter aroiga thĩinĩ wa condition icio ciothe tũndiraga nacio condition ĩrĩa nditũ mũno kũndiru nayo nĩ autism na autism kĩrĩa gĩtũmaga ĩritũhe nĩ tondũ wa mbere ciana icio ũkĩmũrora na nja mwana ũcio ndarĩ handũ ti wathe ũngĩona na maitho ĩgacoka autism ĩgakorwo nĩ ũkaga na ũritũ mũnene mũno tondũ nĩ ũkaga na ũndũ wa kũremwo nĩ kwaria communication mwana ũcio agakorwo nĩ araigua tondũ tigĩtaigua nĩ araigua no kũhota rĩu gũcokia
kwiaria na rĩngĩ ona nĩ ũgũkora na ũguo iga tondũ autism nĩ spectrum kũrĩ o maragia tondũ ti mũndũ wothe wĩna autism ũtaragia kũrĩ o maragia kwĩ twĩtaga non-verbal mwana ũcio ndakaria nginya maica-inĩ make mothe na kũrĩ arĩa mena kiugo kĩmwe rĩu nĩ ũndũ wa frustration ĩyo ya kũremwo kwĩaria ciana icio ndikoragwo na mathĩna maingĩ mũno ũgacoka ũgakora ũguo iga ciana icio nĩ iremaga gũtukana na ciana iria ingĩ kana na andũ the social interaction ona nĩ ikoragwo ĩna thĩna mũno ugacoka ugakora rĩu ningĩ kĩndũ kĩrĩa kĩritũ mũno thĩinĩ wa andũ acio kana ciana icio nĩ kĩndũ twĩtaga stereotyped behaviors kana repetitive behaviors atĩ mwana ũcio rĩngĩ nĩ ũgũkora nĩ aregũthithia mũtwe kana oguo tarĩ twĩ haha ũguo ithuĩ tũraria nĩ tũraigua hatirĩ na inegene no ũguo tũraria ithuĩ tũraria kawaida kana inegene rĩa kawaida inegene rĩu rĩgathumbũra mwana ũcio mũno rĩu ũgakora matũra mahingaga matũ mwana ũcio ndũngĩmũhutia nona ũrĩa rĩu wĩ mũciari nĩ wagĩa kana nĩ ũrenda gũkahagi nĩ ũrenda gũkahutia sense nĩ marĩ kĩndũ twĩtaga sensory issues atĩ ndarenda kũhutio nĩ ũndũ wa thithi nĩ gakorwo nĩ very sensitive rĩu very heightened sensitivity hypersensitive ona sound yes mwana ũcio ũkamwĩkĩra nguo kumbe nguo icio nĩ sensitive na mwĩrĩ wake na ndũramenya mwana ndangĩaria kwĩrĩ ũrĩa araigua koguo no kũrĩra no gwĩtungumania na ndũramenya nĩkĩ kana mwana ũcio nĩ agĩire nĩ marĩ thĩna wa nda mũno tondũ arĩa ngano no ti othe kwĩ marĩa ngano no thĩna anyua iria rĩa ng'ombe tondũ ngano he protein twĩtaga gluten nĩ affectaga ciana icio mũno anyua iria rĩa ng'ombe kwĩ protein twĩtaga casein amwe nĩ mathũkagĩra rĩu mwana ũcio nĩ agĩire thĩna wa nda twĩtaga gut issues ndũramenya no kũrĩra tondũ ndarakĩhota kwĩ express rĩu ũgakora kũrera mwana wĩna autism nĩ gũkorwo na ũritũ mũno na he kĩũria ũkũrĩtie wa mwene na gĩtanariganĩra rĩ nĩ ngwenda tũgĩcokerere gĩa kanitha nĩ ũndũ wa mathĩna macio mothe waigua tũgĩtarĩria ma ciana ici rĩ nĩ mathiaga rĩu makagĩa kĩndũ twĩtaga sensory overload atĩ brain yao rĩ maũndũ marĩa ĩramũkĩra kuma na maitho kĩrĩa marona na maitho kĩrĩa maraigua na matũ kĩrĩa kĩ surrounding yao mũndũ wa kawaida rĩ ta rĩu nĩ ũratũthikĩrĩria nĩ ũrarora screen harĩa nĩ ũraigua inegene rĩa fans na maũndũ nĩ ũrandĩka na maũndũ macio matiragũthĩnia nĩkĩ tondũ brain yaku nĩ ĩrahota kũregulate maũndũ macio magoka kũrĩ we bracete ũguo ũgakora nginya maũndũ ma sign language na rĩngĩ okorwo nĩ ramp nĩ ũndũ wa arĩa mena wheelchair mau nĩ maũndũ marĩa kanitha marekaga no tũramera not all disabilities are on wheelchair we have what we call the hidden disabilities intellectual disabilities na onao rĩ no marabatara gũtungatĩrwo kanitha-inĩ
wa Rebecca wa mwana wa Kigwa murenda muhoe mwanereire na ihembe wethe nä kä andå mahunjagärio kwanereirwo tutanamba guka hau ha nä kä gä tå maga manä rä ke twambe tå coke oro haha nä å horo mwega må no å cio å rario nä my sister haha tondå o tiga kanitha gå korwo atä ndå embracete andå acio mena mawathe rä ona bå rå ri guo mwene community society wherever wahota gå thiä rä ngä in the neighborhood å igue må ndå augä te atä rä rä oya areka atä atakä rimå na nona rä ngä rä nä imba yaku ena kana ke na autism å gwä ciria må ndå å cio aigua atä ndä ragwä ta hau na ndå retä ka kaä wä gä taigua na in the neighborhood kwä na mwana å rathiä atä atotarona kawä gä tumumu nona rä u maå ndå macio rä society community na no society no gä thiaga kanitha tukiambaga twambaga kuma haha tũgathiĩ kanitha tũkaingĩra good na mwaki no mathiaga ngwatanĩro no ithuĩ koguo rĩu rĩ nĩ twagĩrĩirwo twĩke kĩndũ gĩtagwo creating awareness na njĩra njarie mũno na gũcreate awareness rĩ yambagia na mũciari niĩ njugaga yambagia na mũciari we wĩ mũciari rĩ wambe ũtigane na niĩ tondũ niĩ ndũngĩnjenjia no nduire itua rĩa gũcenjia akorwo ndĩ kanua kau karũgaga ũguo rĩ no nduire itua rĩa gwĩka atĩa no ndĩ mũciari niĩ rĩ nyambe njĩtĩkĩre atĩrĩrĩ mwana ũyũ wakwa nĩguo ahana ũrĩa woltekĩte no mwĩtĩkĩre atĩrĩrĩ mwana wakwa rĩ ndandibainagwo nĩ ũguo ahana self awareness ĩteithagia mũndũ rĩrĩ gwĩthikĩrĩria rĩrĩa waigua mũndũ na hau etwehera kĩũgũ gĩkĩ ũiguaga atĩa hakiri ciaku iteng'eraga he mwana waku ukauga ũyũ tũrĩ ciugo nditũ na njũru na njong'i no nĩ nĩcio nginya tũgĩkũra twetagwo ndiũkani mau marĩtwa maritũ kĩũgũ ũrathiĩ atagĩtaigua one marĩtwa mau marekanagio nginya nĩ kwenja wonjete koguo wauga atĩrĩrĩ ũcio ũtangĩhota kũruta wĩra na moko make rĩ nĩ mũndũ gũtarĩ nĩkĩo wanjũria niĩ kana ndĩraremwo tondũ koguo wauga ũrĩa rĩ nĩ mũndũ gũtarĩ rĩu tũthomithie mũciari ena mwana kĩonje ona meragwo kĩrimũ akoragwo na kana karimũ akoragwo na ngũrute kiugo kĩngĩ kĩgugua niwe wauga ati akoragwo na mwana kĩgugua ciugo nditũ ciĩna kiro we no we wĩ mũciari rĩ rĩrĩa kiugo kĩu kĩna kiro nene ũguo gĩatũmĩrwo rĩ ũiguaga atĩa ũgĩaga na marakara ũkemena ũkenyarara ũgathũra mwana waku ũkauga ona nĩkĩo ngũmũhingĩra na kũu ndakonwo nĩ andũ atĩ nĩkĩu gĩetanwo kana we ũtuĩkaga proud ũkauga atĩrĩrĩ no harĩ ũyũ atarĩ aramenya atĩrĩrĩ mwana ũcio nĩ mwana na gwĩ ciana imwe ikoragwo na mawathe na nĩ ciana cia goro ciĩkĩte maũndũ manene andũ mekĩte maũndũ manene thĩinĩ wa bũrũri koguo twakiriĩtie awareness rĩ twambĩrĩrie na mũciari we mwene nĩgetha igua guo in the neighborhood rĩ ndekuma hau arakarĩte no ekwĩra na ngoro atĩrĩrĩ na nĩ ndĩkiriĩtie awareness haha ũguo njuge atĩrĩrĩ ni nyumba kumi o haha tũkĩhũra nguo tũinamĩrĩire ndĩmere ĩna nĩ mũĩ mwana nĩ kĩheo kĩa Ngai na nĩ Ngai ũthuraga we ngũkũne gĩkĩ nawe ngũkũnengera ũyũ ngũkũnengera ũikare na ũyũ koguo nĩgetha andũ magĩe na awareness ĩyo ya kũmenya atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũthuraga rĩrĩa rĩothe mũtumia ohete nda gũtirĩ wandĩkaga marũa akauga niĩ ngĩenda gũkorwo na mwana ũhana ũna ithuothe tũngĩenda gũkorwo na kana ka genius ka vibrant karathiũrũrũka gũkũ ũguo karama kĩitũra one ũguo inyuothe mũgakerorera no tondũ nĩ wekora na mwana ũcio rĩ nĩkĩ gĩthiaga na mbere thĩinĩ waku tũcoke tũcreate awareness ĩngĩ thĩinĩ wa kanitha o ũguo ũyũ arauga haha aratwĩra haha atĩrĩrĩ magoka kanitha-inĩ magathomithia arimũ a Sunday school tondũ kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga atĩrĩrĩ andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo no nĩ gĩkĩragia hau gĩkauga atĩrĩrĩ na tondũ nĩ mũregete ũmenyo ũyũ nĩ ngũkĩmũrega inyuĩ na njiarwa cianyu gĩtikinyaga o hau ĩkĩraga koma na tondu nĩ mũkĩregete koguo rĩu ithuĩ na ithuĩ kanitha rĩ to embrace ũmenyo ongorwo nĩ niĩ ta rĩu niĩ ndĩ mũhunjia rĩrĩa ndathire ngĩkora thĩinĩ wa kanitha witũ nĩ kũrĩ ministry ya the deaf
ndiaikarire hau njeterere ati no ni mari na interpreter wao ni ari meraga nie ndathire ngiuga ni ndutwo basic sign language nigetha ndacemania nake hari ari atari na interpreter wake ri ni ndihotaga kumugeithia ni ndihotaga kumuria kiuria kimwe kana igiri ona ndarigwo ni ku make statement ri ni ngumusperera ndimwire atiriri ndirenda kuga uu ngagi spell nake akahota kumenya ni ati oguo ndirauga gukira nie ni wiri mwana njugaga atiriri no ngithie community ini ya andu aria mena mawathe we ni we wina wathe tondu nduramaigua ndurahota kumenya uria marenda kugo we ni we wina thina tio kugo ri ugerie na kio kumenya kaundu kamwe kana twiri nginya wewe thiini wa neighborhood nigetha uhote guteithia andu acio wa gatatu creating awareness ni kwira muciari atiriri ndukanyarare kiheo giki kia Ngai ikiri kiheo kia Ngai kuri manyararaga kiheo kiu agagitua biashara yake atia aumagie mwana ucio o hindi haria na gati haria barabara na kababa nigetha aturi ahoyaga mwana ucio ndukamunyarare na ndukamuiguire tha na ngwenda andu manyite uria ndiramaanisha kuga kumuiguira tha ni kuga tha ciothe winyitage ruthia ui ni muramenya uyu ni ahana ui ni muramenya uyu ndaiguaga ui ndukamuiguire tha no umuhe support irie mwagiriire he ciana ukera ciana maya na maya na maya ugathie kuri ucio ngi uguo nigetha tu create awareness tondu twaga gu create awareness ri taru to nginya ndindage na mwana ucio wakwa nie ndioi kana my brother ni mari mumenyereri kana mundu uikaraga na mwana ucio caregivers ri ungiandika muiritu wa wira ri umwandike otari o muiritu wa kawaida ri we ndu ya rutaga wira wake ku kawaida koguo wira wake uri koragwo kuringa mwana ucio iteke agathioro ku tondu ni arangia nigetha ndute wira koguo no muhakothia next mile uteithio uyu kugia na awareness ya riri mwana uyu ahana rimwe uri batara kumutwara training ya biu ukuriha umutwarire my sister urihe nigetha agie na basic knowledge ya guikarania na mwana ucio thank you caregiver mwana ruto uyu ri nimukoretwo na thina wa muiretu aya twikoragwo nao mici kana niyo muigire giki ni kiheo na ithuĩ tũgũikaria riu ri nitukoretwo na iritu aguturutira wira ihinda riu riothe tukoretwo na thina ucio no riu uguo waigua haha ri we muciari wamenya mwana uyu thina-ini muno tondu bururi uyu nduramenya ni atia kurathie na mbere ri woya muiritu ri kindu kia mbere ni guthomithia urimenya ri ati muiritu uyu ndirandika guku ni akubatara capacity iyo ria ariroraga mwana uyu riu ri andu othe maundu no guthomithio na ni mathikagiriria guthuraga riu mwandike umwonie tara ta mwana uyu tathiri o ta ciana ici ingi riu hau niho thina ukagira tondu niho mwana ucio kuhurwo no igwa matiathikaga tondu thina wao ni communication nawe koguo mundu toi atuaga ni kurema riu mwana ucio gutura huragwo no athomithia andu othe aria maroka in contact na mwana ucio ni atia kurathie na mbere ri ni makenaga no kona riu ni manjia kurora mwana ucio na njire iria yagirire mwambaga kudeclare kudeclare na hau niho hokire uhoro wa acceptance we ni wetikira uroka kuruta wira ri mwambire aikario ni madamu erwo gutu kuhana u na mwana uyu ndari ndukamuhe giki na wona agiko uri no ukoni ukurathie na mbere tondu ta tantrum ciao ri ciana nyingi ri ciikeraga tantrums ndagika 2-3 uhoro ucio ga subside mwana uyu ri no athie mathaa na ni arehurithia mutwe wall kana agakoma thi arahurithia mutwe thi no tonye riko no tonye nginya riko handu akuhia matio ugwati matio ugwati tere gaitu twagatwarire handu water park riu water park ino ri ina water slide ndaihu muno ihingitwo ici ingi ni iraruta wira no yo ni hinge na hagekirwo tumikwa haria iguru niguo mundu
rä tå ikarä te å guo rä na me mä tå kä må no ate nä gå ticåka tena seconds å kage ona wathiä ta kanitha wahota kwaga mwana å cio nä korire å gagacaria tondå mathiaga narua må no rä u twakonire ke habu ä gateng'erete ngathä-inä tå kä menya kau gathiä te harä rä u ndå gå teng'era å kinya harä a rä u nä wanjia kugä rä ria rå gamiai mwana å cio andå gatiraigua kana nä karaigua no ko focus yako makoragwo na focus ya handå hamwe kana å ndå ũmwe na nä kä o aingä ao rä makoragwo na problem ä no rä nä genius andå aingä wonaga gå kå genius is professor andå aingä makoragwo na thä na å cio tondå mafocasaga kaicu kamwe å ndå ithuä å rä a tå tahotaga gå focus ithuä twä very broad tuoyaga maå ndå maingä ao mafocasaga å ndå mwe rä u okorwo wa focus nä ndä renda kå ingä ra hau na njikå rå kere harä hatarathiå nä ho ngå thiä harä rä u mangä kaigua arä a me harä igå rå rä ona nä kaingä rä te naga rä u nona å cio nä gwati må nene må no tondå hagåta gå korwo nä repair nyamå ä yo gwä kagwo rä u parents aingä rä makoragwo maica mao wä na mwana å yå hä ndä ciothe maica manyu macenjirie no må haka macenjie tondå rä u no aigua ndarä å gwati rä u rä niguo no ahiå ke na akä re na ngari nä ciå kä te rä u no må haka å korwo focus yaku nawe ä koragwo harä we thaa ciothe mborå hau Jonesta wa maä Rebeka wa mwene na ningä Walter Njoroge tå renda kå rora community ä no ä koragwo gatagatä-inä gaitå å må thä nä ngwä tä kä rio mawathe nä tondå hena wathe gå twenda gwetha wa kå igua wa kwaria wa maå ndå macio mothe na nä kä ä special needs na kä kinya system itå ya gä thomo ä koragwo ä kä rora maå ndå macio ma special needs tå gå ikara atä harä ciana ici twä nacio kå rä må ciari kå rä arä a maraheana å teithio na kå rä ciana cio nyene system ya gä thomo å rå ä capacity building icio nä cio tå kwaria må thenya wa må thä thä-inä wa tawara itå ya kä må rä tå ikä rie tå gä cokereria kahinda gatarä haraga tå gä cokereria o ndä rathoma na ngå ciria tondå no ithuä tå thondekaga ciugo ciugo icio ta må tige haha gä taigua oro tarä u gå tondoira nä learning disability gå tondoira no gå tå me må ndå agä na thä na wa gå thoma na self esteem na rä ngä rä u nä å ndå wa å guo hihi communication no gå kä rä o andå matondoiraga na nä maprofesa koguo it's not a learning disability yo yenyewe no itå me no itå me nä å ndå wa må no self esteem na rä ngä mwana hihi gå korwo ndarahota kwä express wakinya nä gå thoma he kaå ndå wa gweta hidden ndä na bata na kau hidden nä kuga atä rä ndä ritå atä kwä mawathe mehithä te ndå ngä mona na maitho tondå twagweta mawathe rä andå meciragia å horo wa mawathe twä traditional disabilities traditional disabilities nä mawathe marä a tåä kuma kä humo andå arä a matarona itumumu itaigua arä a mataraigua arä a me na physical disabilities either wheelchair-inä kana hihi mathiaga na mä tä å cio nä å ndå å reyonania na angä twätaga tene tå rametaga mental retardation no rä u we are now being politically correct tå thä ra mental retardation intellectual disabilities tå raciäta intellectual disability hatä difference no gå tuä ka politically correct nä ciugo iria tondå rä u ona å ndå å ngä rä rä a tå goka haha hä ndä ä ngä rä rä u nä kå må thomithia inclusive language ciugo cirahe andå aya gä tä o ciugo cira dignify andå aya atä kuga ciugo cionje itaigua icio nä ciugo wathe icio nä ciugo citarä njega nä ciugo itarahe andå aya gä tä o nä ciugo itarama dignify ona tå kä ripoti rä inyuä andå a mohoro rä må kä ripoti rä kwä na language iria tå rahå thä ra that are more dignifying
riu mawathe mamwe ni mehithite muno na muno mawathe ma learning disabilities kana tumetaga neurodevelopmental disorders ni mawathe mara involve hakiri hindu ĩngĩ ndakuria kana ndika ni hakiri kana ni tombo brain maundu riu ta ma autism tondu njugire autism warora ta riu kairitu gake kangĩũka karũgame haha ndũngĩmenya mwana ũcio handu na kwanza tukorwo twĩ tũthaka muno either tũirĩtu kana tũhĩ tukorwo twĩ twana tũthaka muno riu uri ni to trophy ni to trophy tũthaka muno very adorable riu karũgamĩte harĩa ndũngĩmenya no ndagĩka na nuthu nĩ ũkwanjia kuona tũmĩtugo na wone mwana ũndarakiaria kana ona wamwĩta ũrĩa wĩta mwana agagukuhĩrĩria actually matirĩ nginya eye contact koguo na ndegũkũrora maitho kwa maitho tiguconoka ni kwaga eye contact ri igakorwo eye contact is a form of communication kurora mundu no gakunyire tiko kunyira riu ndungimenya tondu riu hinde ciothe na wira waku na ndakuroraga ndarakurora ta matharau ndarakurora ni ndire ho na nikio matwaragwo kwi nyamu ta mbarathi ni ihuthiragwo muno therapy a interact na nyamu iyo niguo ahote ku develop ability ya kurora andu maitho uiga iyo ni undu moga ni hidden togoro wa the intellectual capacity to ni undu wi hakiri-ini contact yes na ate okay riu gutiri undu physical rona riu yukagira wakinya riu ni cognitive kuthoma kuthoma riu ukona mwana ucio no ritu guthoma angi ni kuyaria ku express hau ni ukumenya hena thina angi riu ni tumaundu tungi tuothe twagwita twa autism na riu condition icio muno ikoragwo autism mawathe mau mehithite intellectual disabilities na learning disabilities tukaona condition ya autism dyslexia na ingĩ twĩtaga attention deficit and hyperactivity disorder kana ADHD nĩ kiugo kĩnene mũno no ũrĩa kiugĩte nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũkora wĩna mwana ũtarahota gũturia gũkindĩria mwana burabũrĩki mũno na mwana ũcio rĩ ndarahota gu concentrate na kiria arerwo kana kiria arathomithio ni mwalimu na maumo ndarakindĩria na maundu macio mothe no hakiri ni undu wa indo twitaga impulses cikoragwo brain-ini riu igakorwo brain yake ina utigaru wa maundu macio mwana ucio riu agakorwo na hyperactivity na kindu nginya twitaga impulsivity ati mwana ucio ri oguo na ciana cia autism ni ukaga na maundu macio muno igoke nyitanite autism na ADHD no igure akiuga mwana wake amuoneire kuria iguru kema barita iyo ati ona mwana ucio na angiona ni ekuona ni mwaki na athie kuruga mwaki-ini kana ngari ni guka yukite na agakira bara gatietiga uria kareka tondu tumetaga impulsivity he indo twitaga impulses ithu ni tuhota gu control our impulses ati ongo njagirwo guikara thi kana ni ndona ngari ni guka yukite ona ko ni ugukiraga bara ukarugama o matiuĩ ũguo matihotaga ũguo riu maundu macio ni maundu mehithite muno Nderito na nimo tureta invisible or hidden disabilities na riu andu amakorwo gwati-ini muno tondu Nderito traditional disabilities iria turona na maithori andu ni makoragwo memo empathetic ati ni automatically ni wona mundu ena wathe na koguo uria kumuhandu ri ana uria kumukua ri tondu ni urona ri ni ukorwo na tofauti no riu we urona mundu wa kawaida mundu wi sawa riu ungikamenya no wetheretheirwo mundu ena thina na nikio nginya riu ona ciana ici cukuru system itu ya githomo mena thina muno tondu ni undu wa gukorwo mawathe mao ni mehithite ri ni maundu mataronekana maithori riu ukoraga mwalimu areciria mwana uyu ni kurega ararega guthoma mwana uyu ni kugutara mwana uyu ni kurema no ni tondu mwalimu ndaramenya thina ni thina wihithite nduroneka na riu maundu macio magathi makarehe nginya maundu ma mental health tondu rira mwana arituhirwo ni githomo ri na gutire mundu uramu understand ri mwalimu ni amuheire homework ni rituhire tari murutwo mwe wakwa ira hwaini ndirathire aranjira mwalimu aheire homework nditu muno iyo ndingihota koguo rucio ndigoka cukuru
tukona no mandi riu etagwo avoidance behavior ati riu undu uri uramurituhira manjagia ku avoid ire ni ahairwo homework ndekumika to ni amenya oneka ri no ekugwa to ni agire na kindu twitaga learned hopelessness ni undu wa gutura afiraga mwarimu nake ciugo iria turakanania haha no ci arahuthira akimupanish mwana ucio aka give up riu akajia aggressive behavior na riu yo ni mental health igukinya hau riu ni twaingira maundu ma mental health aggressive behavior avoidance behavior ndarenda gwika uria arerwo kana ni ageire na anxiety maundu macio mothe ri mokaga tondu twina system itara understand ciana ici riu turamahuriria maundu maria matarahota na tutirahota go fix system turenda go fix mwana without fixing the system a fitting tumetaga they are square pegs on round holes ugikona tulima twa round ri no korwo na kapegi ga square ri no renda kaingire hau ri gatingeigira so that is the problem ya system itu tugacoka undu ungi Ndereti system itu ni ria itagwo one size fits all. I hope CBC will change that narrative. Kirato kimwe Albert Einstein erega kuga atiriri ungioya thamaki na woe nugu na woe njogu uciere ni ukucihe kigeranio na kigeranio gikiri ni kuhaica muti na thama riu ujaji thamaki na ability yayo ya kuhaica muti na njogu nugu ori ona ni guthekera theka yetereire mwirwo on your marks get set go na menya automatically niwe gukorwo na mbemwe riu thamaki ire takahaica mutiri igutura itikitie forever. It is stupid na niguo system itu irekira ciana ici. So let's try them. Ogo ni thamaki tryro maini nugu igererio muti iguru na njogu kuria kungi kuhota niguo to level the playing ground. We fix the system, not the children. You know to look at expert in to fix system itu ata ya CBC. They not utile kwaka. No jabe no ne vanga. Igaterere. Kagea kana kamwe. Akagea na autism. Ono me kukaria bahati. Karigiria mahala. No ugiria terere. Haya tumia male thitokaga ati ngai tata kugiota kare tatuire ni maundu mari kucemanagia nao hari horo egia ciari aria moka kure muno riu maundu maria mundu acemanagia namo ri nimo macio riu njugire magukorwo ati mundu ucio ni ngira into denial na agia na denial ri agacoka akagia na kindu gitagwo self hate kwimena we mwene akenyarara ake write off na ake blame agatiriri nie ni ndatumire mwana uyu ahani ou riu ugakoraga ni aretherera maundu maingi muno ona no nderagwo ni baba ona no nderagwo ni au ona ni nie ndekire ou no okay kuri hihi maundu ungigikai macungiririe uhoro ta ucio tondu ni twiragwo ni kuri na disabilities ikosagwo ringi ni indo iria turatumira toxins ringi thigara njohi ki kogwo mundu oka ndimwiraga atiriri okay no wega kwika self analysis urori atiriri ni hari undu ndekire ugicungiriria ndeto eno na ngikorwo hena guo ri ni kaundu kahuthu muno tondu no gukigarurira nigetha ugigithie kugia ndenu engi uguthie kugia ri ndugagicokerere thigara ici uranyuaga njohi eno uranyuaga na maundu mau mangi nigetha matigacungiririe ndeto eriku ndeto eno no muno kiria ndirutanagiria muno ri tondu counseling etagwo riri a helping process ndungikira mundu ucio ndu nowe eikire no umuteithiririe kuhota ku peel off kogwo kindu kia mbere ndeithagia mundu ucio gwikari ni ku deal na kana karia ge thiini wake tumitaga reparenting ringi we no gukorwo riu uria ringi wakurire uthinikanagio mwiragwo andu aria me neighborhood riu ni maritwa macio tugutumagira kogwo na riria wageire na mwana ucio ri kiongo giaku kihuraga o uria twiragwo aria mahanire ogwo tondu mekire anga mathire kogwo we ri we reparent we have values injeru morals beliefs uthondeke kana gaka kana thiini ukarere wega nigetha uhote ku face reality nigetha guoyo ucio ri tondu riri twiragwo atiriri ni scientist brain ya mundu ri ikoragwo iri icere ithatu ni kuri na the lizard brain the monkey brain na the human brain
na human brain ri tugaga ona niyo bibilia yugaga atiriri ati mundu ri ombirwo ri a little bit higher gukira nyamu ici ingi ciothe tondu ici ingi ciena ici cieri no itiri neno na niyo meciria ma Ngai riu ugakora mundu ucio ni ikara handu twitaga fight freeze mode aikara hau uguo you know tha ciothe ona angeigua ta araigua ati no agienda akafight ginya na hormones ciake na mwiri wake wothe stress yekamuingira ikafight kiria kingiukire kiplantwo thiini wake tondu ni ageire na iria tugire haria riri shock denial depression anger ikirumanirira na ndakinyire acceptance koguo riu nie ngamuteithia gukinya acceptance tukatembea kahora no kamuonia atiriri tomo hakondo cio we repeat na otogwa twira ni atiriri no disabilities imwe ni very mild ciambagia from mild to severe kuri imwe itamenyekaga uguo na ihenya na kuri ona maundu mangi ginya society itu itari yamenya tariu kuri iria twitaga iria ikoragwo ithina wa the red blood cells itumaga mundu akorwo ati ginya rimwe ni uraigua ruo itagwo sickle cell anemia ukakora mwana ucio kwi hindi ekuigua ruo pio no andu acio makoragwo na thina ucio ri mundu akinya acceptance no iguaga agikwira atiriri ni ona ni njui atiriri angikorwo kana gaitu ka mbere ni gaciko cero ri gakeri ri to muhaka gakorwo no gatuike gakaria gagatatu ri ona gatiri atol na ni kanyu guguo ka mbere kenayo gakeri ni karia tu uyo na ndari gagatatu ri ni free atiri undu kenaguo riu ugakora atiriri ugukuo kuna mundu uyu nigetha umuhe acceptance ya atiriri to muhaka undu uyu wicokere it is not a must na to nginya ukorwo ni wekiri undu nigetha gugakinyanira uguo riu ugakimurehe bible-ini wakimwira atiriri ona Jesu oririe atiriri no wehirie gatagati ka andu ayothe nigetha mundu uyu ndakanahote kuona nake akiuga hatiri wehirie gwekikire u niguo Ngai agocwo koguo riu wona wa mwariria ri ugukimucokio bible-ini iyo arenda kuonania nayo ati ona mwana uyu no ahone umuonie mangi maigitwo hau nigetha Ngai agocagwo ni tondu wamo kuri mahonaga tondu ndu urandambu njira igire igire na ngofia ya utarani no kucia utarani ukathutha wa gukoi muhunji niguo ni ndanaigua andu mekuruta uira ati mwana wake ni ari na disability fulani na ni ahonire no ninge watuiria muno na madagitari ri ukaigua dagitari ni arakwira atiriri most likely disability yo augaga mwana ucio ari nayo ri ndiari yo taru no ukorwo na mwana na mwana ucio ni mwana mwega biu no acererwo ni gukinyukia acererwo ni kwaria na ni mwana mwega ndari na thina ringi no gukorwo ni trauma ageragirio haha oreri-ini ningi no gukorwo areragwo ni kia give athie gukinyukia uguo akamugutha urathie kundu ikare haha nigetha hure nguo koguo mwana akamenyera guikara oro atia akahahuka riu we ungituira matua na nikio njiraga andu atiriri ona moka ndukenda agunucire mwana mutwarire the experts reke niyo megukwira atiriri ndoigua atwira haha ati ni mari na cerebral palsy ni mari na autism wahota riu ringi kurora mwana wina cerebral palsy uge ni autism koguo mutwarire expert nigetha akwire ni disability na yo katio ndagakorwo ndauma na thina agicoka mwe futa ringi kia give uri urari hori acoka agia no ngimwega ri na ni mwamutwara akahoerwo ri hagia na giko incidents ni aracenjeirio kia give na ni mwatwara akahoerwo koguo mwana ni agira mukauga wakwa ri na autism wakwa ri na kina na ni ahoni koguo no ngano well tutigucieta ngano na tutikuga ni makana ti matondu ndauga kuri andu me uiro ucio no wacoka wathie mwena uyu ungi waria na madagitari ukaigua magikwira most likely it wasn't koguo ni wega kugia na uira wa ndeto iyo tweria ugi atiriri Walter madagitari itu ni equipped wega kana ito ndaigua uga atiriri mwacokire mukinyitana na your sweet mukiambiriria gutwiria autism ni ndui yet no ari kuri ndagitari wa mbere na wa keri ndagitari ni wonire ni maramenya uria maroiga tu nucemanagia na andu ukona toguo amwe ni arauga misdiagnosis ati yet ni mwathi thibitari not ni down syndrome no agaurerwo ni autism ire gane dyslexia tatuhe maundu maria ucemanitie namo hari tondu niki tondu uri group ine yo ya ciana iria ciina special needs riu ta
ta guku gwitu ri tondu nie ndaikaraga Middle East na kuu thina ucio ni munene muno gukira guku kunu kuo ciana uregira gaka kena thina gaciarirwo guku riu guku gwitu ri ti madagitari maingi moyo horo uyu uria nyonete na riu wari advice ukaigua ni kwina utiganu wa solution ire uraheo tondu ta riu twanjiriria riu kutwa recommendagirwo therapy ni njega therapy no ugakora session imwe ri ya mathaa meri ri urarihio 5,000 na mwana ucio ke riu mwana ucio ke hi maita meri hari mweri hari kiumia riu ri ni andu aigana bururi uyu mena hinya uhuana uguo ciringi 10,000 o kiumia riu ri nikio ndendire muno kwimenyera koguo hari ukinyanitie na mwari kuo ni utuiria wanyu na mutumia wako hau niho ingiuga nie ndateithikire utuiria wakwa riu guthie thiini wa internet kana guthie nako ndonire ni thomaga muno nie ndonire ibuku ritagwo gaps gatheti-ini ya bururi ungi ndona ndathoma katiko kau ngiona na mundu uyu ri uhoro uria ndiraigua mutumia uyu tondu ni mutumia ndagitari wandikite ri tiguo thomaga maya mangi riu ndagithire ngiricaria ibuku ngirithoma riothe ndera gutukuraga mahuku ngirithoma riothe na tukiuga tugerie mutumia uyu aroiga tondu na mutumia waku ni ndamutumiire ibuku riu tondu ndari okuria nake guku nake Kenya ngimutumira ria kiathome ona kana kimugurira nie nguraga ibuku physical tondu physical ri njitikitie ni riteithagia andu muno tondu ibuku riu no rithomwo ni andu aingi muno no riu internet article wathie ri ugukora nginya hihi warora mieri igana ona ethirite ri ukuona article iyo yandikitwo ningi undu ungi riu ukajia no ibuku ndiriendete tondu wa mbere mwandiki ni mundu ungi identify ni ng'ania ni Ndereti urandikire riu twa ibuku riu ria tuteithirie muno tondu riri ciana ici cia autism thina ukoragwo niyo ikoragwo ikirehe maundu maingi muno tondu ikoragwo ithukite gut environment yawe ikoragwo ithukite muno na thina ucio wi ndari niguo riu uingiraga thakame-ini wathie hakiri-ini ri uka disrupt maundu mothe guthuka ni kuga riu ri ndari ni koragwo na lining nona ta nda ya mburi ithinjitwo ungirora lining yayo ni koragwo na kiria covering riu kemira kiu kihuana kemira ri nikio gicungaga irio iria waria ikoragwo na indo njuru indo njega riu ciathie ndari mucus iyo ri niwe cungaga indo iria njuru citikaingire thakame-ini riu yao ri hatire ri yathukire o riria maciaragwo riu ni undu wa condition iyo ri balance ya bacteria tondu ni gukire bacteria njega na njuru nda na ciothe ri iria njega cingikua ciothe itige ici njuru ri ni warwara ingikua iria njuru ciothe citige ici njega ri ni warwara ni hendaga hakorwo hena balance riu yao hakoragwo balance iyo hatiri koguo kuri cirakura muno igathukia riu lining iyo riu ri indo icio njuru ciahituka ciaingira thakame ciathie hakiri-ini ri mundu ucio agakorwo hakiri tondu brain chemistry ni very complicated ni tuika disrupted na to autistic people ona andu ayo wona magithie na njira ati riu uguo magitwira twitaga aguruki kana andu acio ni kuri aria tiothe no ni kuri aria makoragwo marathie thina-ini ucio wa andu autism nda yao ri
nĩ thũku na rĩu yathũka ũguo ta rĩu ona kana karĩa irio kahota kũrĩa irio ciumia 2 gatirĩ gathiĩ kĩoro irio icio ciũmĩire nda citira processwo nĩguo cithiĩ cihĩtũke rĩu wonaga no kũrĩra kararĩra no kũrĩra kumbe maũndũ gũkũ mathũkire gũthũka rĩu harĩa ndateithĩkire na ibuku rĩrĩ nĩ ũndũ wa diet tondũ solution iria ibuku rĩu rĩaheire rĩ nĩ maũndũ ũngĩka mũciĩ kũmenya mwana ũndũ kamũhe hatu nĩ gwĩthomera rĩu ngĩmenya kĩna ndũkahe mwana ũyũ mũhe kĩndũ kĩna na nĩguo twanjĩrĩria rĩ nĩge kũrĩa ngano sa nĩ kũrĩ ngano ĩkoragwo gluten free ĩtagwo gluten free na ĩ goro mũno rĩu no aigua rĩu mũciari thĩna witũ nĩ ũkoragwo kũrora mwana ũyũ agĩre rĩ nĩ ũgatagatĩ ciana ici ithatũ rĩ ũyũ wĩna autism nĩ ũrabatara mbeca nyingĩ tondũ rĩu kĩrĩa ũramũhe arĩa rĩ kĩgoro no rĩu ta rĩu ithuĩ irio cia mĩthemba mĩingĩ gũkũ mũno njega nao na nĩ available rĩu no mũhaka ũmenye nĩ kĩna atĩ to mũhaka rĩu gluten free ĩyo ndĩmĩgĩre no ndĩmũhe irio iria ciĩkuo no irio citekũmũthũkia nĩnjũ no gũkorwo gĩtwĩra nĩ ta irio ta irĩkũ twĩna Walter Njoroge Rebecca wa Mwene na ningĩ Esther wa Maĩ tũgũkorwo tũgĩikĩria tũgĩcokeria ikĩreka ritũ rĩa mũico ũrĩa tũreka mũthenya ũmũthĩ nĩ ũhoro wa awareness atĩ kwĩna andũ taya makoragwo me gatagatĩ-inĩ gaitũ kana wĩ mũciari rĩngĩ nĩwagĩa mwana wĩna ũtiganu na ciana iria na ndĩkũrie kana madamu nĩakũragia atĩrĩ kana gaka ndeno rĩ ĩno ũtiganu na ĩrĩa yarĩ ya mbere na ya gatatũ tũtwana tũikagia tũhati mũtumia ohete ndarĩ nĩ igua ai agati hana takarĩa kangĩ njũĩ nĩ gũkorwo gĩtũmenyeria maũndũ macio ũndũ ũmwe na other cases imwe nacio kũrĩa thĩinĩ wa center kana iria mũkoragwo mũgĩthoma na ningĩ kaũndũ kau wagĩtwĩra atĩ arutani arĩa thandĩ nao macoke ũkĩnjĩre atĩrĩrĩ kanitha-rĩ no amũraga andũ mena wathe no amũraga andũ ka no gũtindĩkwo matindĩkagwo makĩeherio ona ũhoro wĩgĩmainie na mahunjio ta gũkũ ũngĩona tũgĩthoma mohoro nĩ hakoragwo hena mũndũ wĩkĩte sign language nĩ arakorwo agĩcommunicate na andũ acio harĩ mahunjio manyu-rĩ mwĩna kabajeti kau ga kwandĩkaga andũ arĩa mũkĩhunjio guo kũrĩa nĩ marageria gũtarĩria andũ arĩa mataraigua arĩa hihi tũratarĩrio mena wathe ũcio nĩguo othe tũkorwo twĩna wameta inclusive church true na community ona mĩcemanio-inĩ ya siasa nĩ mekwendwo methe andũ aya nĩguo guo ũratũhenia nao makaigua kana ona aratwĩra ũhoro wa makaigua ona ta rĩu haha twĩna mũndũ ũrataũra aca tũtikoragwo no harĩ mohoro he mohoro nĩ arĩ mohoro twakinya harĩ mohoro rĩ he mũndũ wa gũtaũra twĩkĩrie no wage tũ challenge ngwĩciria MD coaches nĩ akĩigua ũhoro ũcio tondũ nĩ aratwĩrorera twĩkĩrie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya twaikĩria kĩmũrĩ tũthiaga na mbere tũgathiĩ na mbere tũgĩkĩaragia na tabarĩra ũmũthĩ tũgĩ-create awareness ũkoragia ciũria na ngwĩciria Esther ndona gathĩna karĩa kanene ndageria gwĩciria harĩ macukuru ma gũthomithia arutani ithaka nĩ natharĩ ithaka nĩ ciana cia primary kana high school kana even gwĩciria ũgakinya kũrĩa institutions cia high learning rĩ nĩ hakĩmenyekire ũngĩ-advise kĩ tondũ ũkĩrĩ mũrutani nĩ wona challenges iria ingĩ na ndigwĩciria ona ũgĩthomithio nginya university nĩ kũrĩ kũndũ werirwo ũrĩcemania na maũndũ ta macio tũkũ-equip atĩa arutani tondũ ta rĩu ũngĩrora rĩ mahinda manene rĩu tiga rĩrĩa mwana arakũra rĩ mahinda marĩa manene ũkũra rĩ thĩinĩ wa cukuru ona contact center yanyu
twagire gwika atia na arutani aya twagire gwika atiri Nderito na ona tutanakinya he arutani ri njitikira gucokia makinya manini thutha kiurio kuritie Walter kia madagitari tondu gwiciria korwo twanjie kihumo ri he madagitari ri by the time turakinya cukuru nitukorwo twite matua maria mega kuna on recommendation tondu uguo Walter oiga ri madagitari maingi maitu ri and especially ria twitaga general practitioner ona manasi ona midwives matire marahota gutaukwo maundu maya condition ici tene tariu na nginya ta autism na tariu mabururi maria me mbere ri he kindu metagwo practical clinical guidelines mabururi macio makoragwo namo in their health sector ati kuma midwife uri uraciarithia mutumia nginya nurses gikiro kia madagitari na general practitioner riu na tutanathie kwi neurologist tondu riu na andu aria mahotaga ku diagnose condition ici mwena wa health sector ni kiria pediatric neurologist no ugakora muciari riu atanakinyira neurologist athiururukite mathibitari maiganona mwana ucio ni arona nurse ndirikana uri arakura no aragithia kiroragwo developmental milestones no arona madagitari no dikio kana policy situ kana ni system ati andu aya a health care mararwa mwana those first few years ri matihotaga ku diagnose na nitwirega ku propose korwo ona ithwe as a country no tukorwo in our healthcare system no tukorwo na those clinical practical guidelines ati area ironania what do you look out for we nurse we dagitari kuhota ku identify maundu maya early na the interventions iria irabatarikana na interventions to kwi thibitari nginya ri gwakinya ni macukuru na gwiciria riu njoke he kiuria giaku ona ekegwokerera kingi utanoka kiu kwatuika itanoka tone ndathoma ri conditions imwe iciri ati cioneka mwana agiciarwo haha ndagika 10 kuma mutumia ni arumwo agikohoka handling ya birth ati ingi mwana naitirwo ni njogu ingi ati oxygen how ne to ne jo twira ngitira ne gcerete nginya maburi mana njari how ne handu habati gukora hakiro atukakora ni ngimutumia ro igate korwo twamekite decision ati gukira na difficult hari kuyo mwana ari jiko either CS mwana hini angiokire enom niguo how no gadrake kaka how dukigite Nderito in fact tondu taru ithwe tutanoya mwana center nitweka assessment na process ya mbere step ya mbere ya assessment ni kuya history ya mwana na history twajagia kuma birth what we call birth and developmental history na ciuriria turagia nyina wa mwana ni ati ni wakuire nda o wega ugakora ingi ndadi ari na thina mutumia ni ohanda ni akua nda o wega wakinya riu hindi ya uciarwo mwana ucio aciarirwo atia 90% ya atumia matwiraga nidagire na prolonged labor mucene ne okwira ndathire ngigo hau ona thiko 5 thiko 3 nakigea na prolonged labor na hau niho ciana kihumo kia mathina maingi ma ciana ici tondu ringi mwana ucio agiciarwo ni itirwo ni njogu angiginya ni methiiriire kioro ugakora ndari mwana agea na distress hau araciarirwo ni agea na kiria lapse ya oxygen supply na tugaga brain ni very sensitive ona nuthu second brain kwaga oxygen that is enough trauma for the brain na maundu maya nike wigwe ndameta neurodevelopmental neuro ni brain ni hakiri na maingi mahapenaga either process iyo ya birth no although niko kerere the primary conditions yate ona mwana ri wenda akiubwo ori ciega icingi ciothe cirobwo brain yona wega korwo he kaundu ge guthi ugo gakahingicana no maundu ma birth ni makorwo na thina muno na nikio ukuigwa muciari akwira na agakorwo akirira muno ati korwo hihi ni ndetikirire na ona aciari ona no wega mathikiririe na tondu ni ugukora ona ngi thibitari ni ku recommend
mwana uyu to ni aregire kuhinguka ri na ndaroima ri reke tugutware theater mutumia akerumia biu akoiga nie ndirathinjwo ucio ungi ndakiheirwo wega ndirathinjwo gwitu ni mugiro guthinjwo gwitu ni mugiro guthinjwo reke ni ngupambana riu ri in the process ri mwana gathukira hau koguo those are kiria years I mean hindi yo mwana araciarwo ri ni handu very delicate na ni wega muno korwo no har manage wega to ni tukurigiriria mawathe maingi muno ndiritu to ni turoraga kihumo we want to see the cause kihumo for 90% umutumia wothe aciari mamenye uguo ha mwana ari ciarwo mameki decision ati ogo ndurahinguka ogo ni kwagia na gathina na ni urerwo twarwo emergency thie konagia ndumo kirondo no korwo na mwana mwega riu back to kiuria giaku gia cukuru na nigoretwo ngiuga uhoro uyu maita maingi cukuru itu system itu ina thina muno ndiritu guoka ni ciana ici na niwe no ndakiheana ngerekano ya thamaki na nugu naki na njogu na riu mara kurathi ugo tondu riria arimu mara trainwo kuria training colleges kana ni colleges kana ni universities matihiragwo uhoro wa maundu maya ona unit iria ihutagiriria hanini maundu twitaga mesiga individual differences ati ni ugukora mwana wina utiganu na ari angi kirathi ni kuhutiriria iguru na mati twaragithio maundu maya in detail riu ukoraga andu aria marathomithio uhoro wa mawathe ni aria mareka special education no marikia guthoma ma qualify ri mapostagwo ku special schools koguo mathiaga kuhunjiria the converted ari already moi maundu maya Thika Joy Town kwikire iria cia the blind matwaragwo kundu ku no ri maathe maya turiga mehithite ri na ni maathe mara affect githomo ri ciana ici irathomithio ni arimu aria mekite just the general education na matire na ugi wa kuhota guteithia ciana icio na riu gakora ciana iraneo andu matari well equipped kumathomithia riu the whole system igatwika frustrated mwalimu ni atwikire frustrated tondu riu kana gaka ni arakarora mwana uyu sawa hatire handu arona nie na thina no riu githomo nikiregire kuingira ni akinyire handu ri mwana ni ajirie coping strategies na coping strategies yake ni istroiga riu ni ku avoid gwika homework ni kwanjia gukona aggressive behavior mwalimu ndaramenya we areciria mwana ni uremi magathumbura na uguo haya ogoro ni muciari nake ri ndaramenya uria mwana wake ageirwo afataire guteithio na kana ono ngoni aramenya ari uteithio cio nduroneka tondu the system ndirahota guthutukania ciana ici na mamenye mabataro mao na uria mabataro maya mekuhingio thiini wa cukuru no ndungi ndiritu ciana ici kiria condition ici turoiga apart from mawathe maya riu ma kihumo traditional ciana ici onati ciana cia gutwarwo special school na ni njira kuga ciana ici hana njagatha matire rowaine na matire nyamaine tondu riu waingira special school cito matinge fiti ne guthuka meguthuka ona ne guthuka meguthuka tondu kutikuo kwao waingira riu guko nakuo regular school ri matire no teithio nikuo mafataire no gutire no teithio uria marafatarikana ta riu nguhengerekano ya gwitu ndiritu cukuru iyo yakwa ri ngioya makiria ma ciana 110 cukuru ngima uma wandu nginya form 4 tondu na primary na secondary niki tondu kirathi niguo mwana uyu muteithie kirathi wakiria ciana 8 kirathi gutiri undu ureka atata wakiria ciana 8 kirathi gutiri undu ureka ciana icio ndugusiteithia tondu ciana icio iteithikaga na one on one kogo mwalimu uyu aroima hejeri aga ni a introduce topic haria agacoka riu no nginya athiururuke o mwana akimuteithagia individualized approach ya guteithia mwana uyu na mario anana tondu uraigwa ta maria nini muno acia nana ni irathi 8 in one class ate tondu uwe level yake Walter level yake Ndereti level yake marathie na pace different kuria riu we na kahora fio ungihini arakihota kuhiuha koguo mwalimu agika lesson planning yake ena lesson plan 8 kana no ngoro ni imwe
hena column twitaga differentiation and accommodation ati gwakinya ni Walter tondu ona ndari aramenya kwandika B na D no arasigarurukania mwalimu no nginya akona strategy uria eguthomithia Walter wa mwene ri wendai na thina ucio no ndari ahota guthondeka maritwa ma B na D koguo riu nake ri umwandikire ka list uria go practice riu system witu ri na ni gutengerania na syllabus ri ni gutengerania na mean score ni mari targets by the way we treat them like normal children. Nduga ona mwalimu ri no ri muhe target mwalimu no ndiri muhe target tondu ri muciari ni arariha na ni ara expect results na ona makiria moguo ri ona ni ure mokire guku niguo tumateithie koguo twaga ku set target ri we are just mark timing koguo no nginya we have benchmarks iria ciagirwo ku achieve no haria hi benchmarks ituri unlike cukuru ya kawaida ati tamu ino egithira ri syllabus yage gukorwo ikinyite ikavitwo nginya haha ithu tutikavaga syllabus uguo ni mwana othi na pace yake na kindu kiria giteithagia ciana ici Ndereti tondu waigua it's a highly individualized approach ri head document etagwo individualized education plan IEP na Walter mwana wa maciari a ciana cina special needs ta Walter ungikaingira cukuru wage kugweterwo gitagwo IEP tari wa America Ndereti they have what they call individuals with Disabilities Education Act na nikore Disability Act Disability Act ni mawathe mothe magacokari magoka to the education learning disabilities magakorwo mena act yao na kindu kia mbere kiria muciari entitled to hamwe na mwana wake ni document yo yetagwo IEP na ingi yetagwo 504 plan document ici nicio ciagiriirwo kuonania mwana uyu ri ici nicio needs ciake kimathomo ici nicio goals iria turaset ici nicio strategies iria tukuhuthira ici nicio assistive devices mwana uyu arabatara tondu tari ogone ni wa Walter ogoda hota kwaria ni kwagirwo kuona assistive device irateithia mwana ucio gu communicate tondu agirwo gutigwo behind ati tondu na communication ogone maundu ma therapies more the planning iyo ati muciari ena document age hold cukuru accountable twerandirio tamu ikianjia mwaka ukiambia maundu maya mothe nimo mwana wako agirirwo guthoma I am not seeing this kana of course you are all at the same page of course tutiri kinya hau but that is the approach area fataraini no ni wakiona mwalimu na ciana 40 ena ciana 30 uri individualized learning ya mwana ucio ri kwenye na 100% transition ba mwene tino taturathi tukina ngari nigo tadamunyotoka vio nigo tatwatiga mathenya kale no horo ucio turagweta horo wigi society acio mena Esther no mari uka kwanyu adio kana murakunura atungatiri mahano mena special needs na itanaingira kiu nyambe njoke handu auga atiriri uhoro wa ino tweta very mild disability kaundu utarona hidden kehithite muno na wacoka wauga ni wathoma uhoro wa gukorwo ati haria mwana akigio ri no agie na kaundu kau I want to concur with her tondu ithui our first born son ni ageire na kaundu kau very hidden ke very far ndungikona na tutioi ona tutiamenyire tondu wa mbere ndagire na prolonged labor muno nene and then ngimugia ri agikorwo ohetwo ni placenta koguo riu madagitari ni kugeria na ndamugeirire ina dispensary kinda gutire no teithio nginya ambulance gutire nothing so you are just there at the mercies of God the mercies of God gayoketu mwana ni getheke atia riu Ngai ni agiteithirie ni gakigeirwo na gagikiohorwo placenta na ihenya ndiathiururukite muno yari kamuthia kamwe tondu ndaiguire ndagitari uga atiriri this one is easy just pull na gakigucio na gakikeinamanio na gagiuka wega no riu akigia na kaundu kauga atiriri coping strategies gukorwo ona thithukuru ndarenda gwika homework ndari drive ya guthoma ndari ki ithuĩ tutioi initially koguo riu twi busy tukimuringiririo raga guthoma niki nake mwalimu kuria I remember one time mwana ucio ni okire very demoralized yoritio ni mwalimu atiriri uraga kuhituka wega niki ta your brother we thutha wake because the brother is
no miaka igana koguo riu ri form 4 na ndungimenya that guy is bright ndungimenya tondu tariu uguo na nginya ni eguka akarurumia ti uguo ngari na ni ekumenya oneta rire kondu ina gathina go kana gakwira ina gathina na ndreciria ni una when it comes to technical work he's so good but come to paperwork ona drive yo ya gwika no kahora no kuigucia no ki uguo riu we ogeciragia mwana uyu ni uguta niki ndehea no uguo niki nigetha njuge society yo niyo twinayo na mweri matioi ti uria moi wore coka kumenya ri wathoma riu ni riria ndambiririe gwika counseling riu ngoka tuka discuss na my husband tukirana na ngani guo na riu hindi we class wa mwene riu ni wa mwene nini muthuri wakwa tagwo wa weru wa mwene nini riu na mwana uyu riu hindi we class 6 tumutwarire nginya boarding ati ku ni kuwe kuheo githomo muno you know you're trying your best no mutiramenya ni guthukiria murathukiria mwana uyu karara karatiga tu kwa kunyita ni ona esteem yake gathie hari agatuika crash na terere ni kare hingira tuiretu maito by the way mwana ucio nginya tha icio ngimuona ona ndungiciriria niyo ererwo hidden ne kagona kayitu nige kwe hau ne ndikoingira muno to ni arathikiriria kuga ndimucambiri urenda kugatire tiga kuthoma gutiri maundu mothe ni nomo very normal na maundu ma skills every skills kwaja cia moko makora marega mu computer do everything niwe namba emwe no ifuku no gukigucia tondu no nginya ngithire system ino itu ya Kenya na no muhaka ngike atia ngimihitukire teke tuke no tutioi tondu atwamenyithio tu hakuhi gukorwo riu ngoiga atiriri ukunjuritie atiriri guku kanitha-ini ri ni twamuraga andu mena disability njuge na ngwete kanitha witu wa PCA njuge twina mutungatiri witagwo Reverend Don na Reverend Don ri ni akiri no horo ucio wa disability na ni tumui I think so many people know her bere arari haha bahati right now I am not aware aratwarirwo kutoni arahurirwo transfer gwito Kariubangi South ri twina mutungatiri deaf etagwo Reverend Obonyo tuikarite nake riu miaka I think 4 na aikarite na ithui kindu kiria gikuo ni atiri Reverend ucio twanyota gwata Reverend Obonyo yutiga Obonyo uyu ngitwe nake George Wamani ule ngwale hweta gwata Reverend Vaxad Waithaka ya kugujuria yocio ki aya tondu hari umwe wari muno yako ngoda kwiraci no kusibi ari kanitha hari Kariubangi South na North ni ndi South okay no wa North etagwata wa North ndiui okay riu gwitu ri ni kuri na ministry yo ya deaf na ni turi na mutungatiri ucio ukoragwa ari deaf etagwo Reverend Obonyo na agithiaga na interpreter kindu kiria kiho ni atiriri society itikiria atiriri no nginya tuthiage extra mile nginya financially tondu nigetha mundu uyu ndagigiuka hau uguo taru ringi mwagithie micemanio ya session aikarite oro uguo gutire kindu angigwa no muhaka akorwo na mundu nigetha akimuteithie gukierwa kanitha ni witikirite no hari no ndungi naguo tukugwetaga haha tukauga atiriri ni makiri na issue ingi nao issue ya confidentiality tondu ringi mundu ucio ni ekwendaga gwikirwo undu utekumenywo ni a third party na ni ndana miona uguo nginya ona nie ngika counseling ngika counseling ri ukona mundu uyu ri ni arenda confidentiality undu tukwaraniria nake hatari na third party ungikorwo ndukiri na nginya basic knowledge ri ugukimuteithia atia koguo ri kanitha ni uramura andu mena disability mathiete metikirite na tugacokeria horo njuge horo gwenda kuga horo na njuge inyuĩ mũgũthikagĩrĩria angorwo ni muthuri na mutumia iguanai tigai gukanirira kwiranaga he mutumia umwe na ni anjirire atiriri ona ungikenda kugwe tondu ucio ndukanaigwe thina koguo ngigweta haha ri ndari na thina matiganire na muthuri wake hindi ya COVID-19 akimatigania agithie tondu ni kwaga wira mutumia akimuhurira thimu akimwira atiriri ndugitugurire irio nari amwirire atiriri tondu kamwana kao ka mbere ni kari na disability amwirire atiriri andu mahutari mamba kuria kihuno koguo riu mwana uyu wa mbere ri ni weta kiritwa kiu ruo ruu rwatigwo na mutumia eika
rwatigwo na mutumia ika I thank God tondu twahotire kwaraniria nao na tukiaraniria na makihota kurekanira na kunina uhoro ucio na magicokanirira hamwe wi muthuri na mutumia ri iguanai na inywe ni roci ri tigai guikiriria andu aya maundu maingi ihi anga ni kwanyu anga ni metikirie imahote kurera kiheo giki ngwetire nie ni Rebecca wa mwene wa Weru namba yakwa ni 0721592903 ndi mutarani jeka family therapy na family therapy kuwite indo ciothe gutari na thayu thiini wa family ndukigia na thayu as an individual. Asante Walter Njoroge kiwa kukia mwisho akono ende kukiana namba ni toheanaga nie nani ngenda kuhoya macukuru metekere guthie gwikira ka effort kau kanini ga gwitikira ciana ici tondu nyingi ciacio ri riu ciwana ucio wakwa ari na mild autism na mwana ucio kumutwara cukuru icio cia riu aria mena problem iyo nene ri matingithomekera ku tondu ni ku deteriorate ni guthuka mathukaga makiria tondu riu majagia gwika uria icingi cina thina munene ireka no igwa riu ndunateithia mwana ucio riu ingenda gucokeria cukuru yakwa iria yetikirire kuya mwana uyu tondu tu special school ni etagwo Thiru Genesis ni ya kawaida ikoragwo ku Uthiru na magitikira te mwarimu ne ka attention kanini gukira ciana icingi niguo mathome hamwe uguo niguo ingenda kuhoya education system yoyage tondu ciana icio iria citari thuku muno ni nyingi muno ri na kumathomithia na ciana icingi ni ikumateithia muno ri metikire kuoya ciana cia muthemba ino uheane namba ari muciari ungenda kuhurira namba yakwa ni 0722832921 Esther wa mai tugitiriha gukia mwisho na ungera ukiheana namba no heane kigo kia mwisho giakwa ni kuri aciari ati muciari wona mwana waku ena kaundu atari ka kawaida ni wega muno gucaria uteithio tene tondu condition ici kana mathina maya mangimenywo tene ni gukoragwo na mwihoko tondu ni ukuhota gutwara mwana kuri ataramu aria mekuhota kumuteithia kana ona macukuru maria mena uteithio wa mwana waku na maingi aciari ni nyonaga rimwe ni tugaga tuka adopt iria twitaga wait and fail approach ka wait and see approach no igatuika wait and fail approach koguo reke tucarie uteithio tene tondu uteithio wikuo na ndikio turoka kumwira uteithio wikuo na ni gukorwo na utiganu muno uria mwana waku akaenda up in the future kuringana na matua mari ugutua no matue tene jitago Esther wa mai na ungenda kunjaria namba yakwa ni 0734152809 thank you muno thank you tumana Walter Njoroge Rebecca wa mwene wa Weru na ningitumana Esther wa mai thiini wa guteithiriria hari ciana citu na uguo twerwo tutige gutumira ciugo icio agweta atekihuno ategetaigua atekionje aca aya ni amwe thiini wa aria tuikaranagia nao na ni iheo uria tugire ici ni iheo turaikariria Ngai ici ni iheo turaruta wira ako rutira Ngai wira tugatiriha na thaburi 12 kamari ka mugwanja guthii 8 ikauga tugitagire hingo ciothe mwathani ono tumenyagirire kuma hari ruciaro ruru andu aria oru maracanga kundu guothe naguo urathoni no kugathiririo uragathiririo ni andu hau ni amen ati naguo urathoni no kugathiririo uragathiririo ni andu mugena ihinda rega ngoikie mwena uria wa studio tukore Njoroge wa githinji nake atutware thiini wa metha ya mohoro mundu gwitwo mundu gwitwo ihura tuguthikagiriria Ndereti na Ndereti njega muno na ndu magatia kuhitha ciana icio ciao iria cingikorwo na thina tocio
na andu matia kumathirikia nyona ambu makimathirikia angi magicokithio thukuru ndona horo cio ni mwega na panel uma nayo ni panel njega muno na ni arathima ngoro nyingi. Asante. Gaka ni kahinda gutwara mwiroreri mashinani na tukwambiria kure mwena wa Murang'a kuria mwingi wa county ya Murang'a oduma na Amachakos magunikite na mathomo ma urimi wa kiriu irita njira ya kuhurana na ng'aragu amu county ici cieri na ni Murang'a na Machakos nikoragwo na matura magomagirwo ni ng'aragu. Ndia tunyitane na mwandiki wa mohoro ugwitwo Victor Kinuthia na njira ya imwe kwa imwe nigetha tumenyirie maria amathite mwena ucio na ta njira haria uri wega biu ku mundu gwitwo Victor. Thengio muno na ni maotoguo wauga twirokire guku twi handu hoikaine ta Kithimani haha ni hakuhi na county ya Machakos kana ona gutuika ni kurigania na county ya Murang'a kundu gwitagwo kuria Ithanga. Matura maya ni magumagirwo ni ng'aragu muno kumana na riũa inene riria rikoretwo kana rikoragwo rigia kana rikiara. No ngirora thutha wakwa mundu no age gwitikia ati guku ni kumwe kwa matura maria makoragwo makigomirwo ni ng'aragu nene. Gikundi kimwe kuma bururi wa Germany kiria gitongoragio ni Blair Stephanie hamwe na mutumia wikaine ta Rachel Blair nio mambiriirie tabarira ino county-ini ici cieri na magiakira arimi a guku barafu ya kuhehia magetha mao. Na thutha wa gwakirwo riu arimi ni mambiriirio tabarira ingi kuria marathomithio uhoro wa urimi wa indo itiganite kana urimi wa kiriu. Gwenda tunyitanire na amwe a andu aria megukorwo magitabania mathomo maya ukwambiriria na ritwa riaku twire hasa niki muronia andu kurima guku urorete haria. Nie njitagwo Kagiri wa Kamande na ndutaga wira na kambuni yetagwo Logical Limited na ithuĩ service provider aria tunyitanite na kambuni yetagwo Kramer ya Germany nigetha tuhote guteithĩrĩria mũrĩmi wa guku kuhota kuiga indo ciake na njĩra njega. Na ngeciria bwana Victor uhoro wa urimi andu ni monaga tari uhoro wa muthini nitugeretie kweheria undu ucio kweheria uhoro wa urimi kuonekana tari wa thini tukaurehe ni undu wa ukurehe utonga thini wa bururi witu. Na njira iyo niguo tugeretie kunyitithania arimi murakimona haha ona mungirora gutire mundu uroneka gutire mundu muhutu tukageria kumonia uria mangiteithika na urimi. Na riu undu ucio ni undu wa bata muno nitumakire cold room haria na cold room iyo ni ramateithia uhoro wa kuiga irio na mategwitigira uhoro wa product kiria guthuka. Urimi wa nyanya wa miciri wa makorofia na kuria kungi no turathie nginya tugiaka kundu kungi cold rooms nigetha arimi acio matige gucoka gukorwo mundu ararima agacoka kurira ni kindu kiri ni thithino yake ri arutite. Turenda tuthondeke nyamu ici cold rooms ici nigetha food preservation na food loss tugerie ku eliminate food loss no tugie na kindu gitagwo food preservation nigetha mundu murimi kindu giake agakeiga na gikahota gukinya thoko-ini na njira ĩrĩa yagĩrĩire na gikamuhe mbeca agaikia mbeca nguo-ini. Thengiũ na itana kurekereria hihi twire ritana riaku kuri thirikari cia county tondu ni njui mutingihota gwaka macini ici o matura ritana riaku ni ririku? Ni ngiuria thirikari cia matura na ona thirikari ino ya thirikari nene ati arimi aya ni andu aria marakuria economy ya bururi mageria guteithio na makirwo cold room ici nigetha ona utongo ucio ugucoka county-ini ici citu na nginya tutiga kurora kiria investment ira turekira turore kiria gikurehwo ni investment ira tureka nigetha bururi uyu naguo kure na tugie na indo na arimi wekire mbeca nguo-ini. Thengiũ muno njitikiria twarie na mundu ungi haha gukuhiriria haha utaanza kwa majina yako. Uyu ni umwe ukoretwa githomithia arimi uhoro wa miciri ni twathie mugunda wina miciri labda French beans zinachukua muda gani kwa shamba? Kwa majina naitwa Peter Kito kutoka KMN Fresh Farm. Tunafundisha wakulima kulima maharagwe. Ile huku inachukuanga 45 days to 50 days cause kuna joto. Tunasaidia wakulima sometimes na fertilizer na tumewajengea kodum ili iko pale. Sasa tutakuwa tunafanyia kazi yote hapa. Ikitoka hapa inaenda airport straight away. Tuko na market Germany na France whereby Rachel ndia marketing way from the other side. Yeah.
Thengio muno Njoroge njitikiria turikiririe na mwene mugunda uyu uikaine kuhiriria haha baba witu twire mai ma kurima guku murutaga ku na ni ndona ni indo nyingi muno murarima guku Thitwa njitagwo Joseph Muguo Nzoka na gwakwa ni aha mai turutaga thiini wa mutaru uyu wa Yata uria wacimbirwo tene na miaka miingi niho turutaga mai ma kurima nabo riu mai maya twahura na bombo yoka haha tukaingiria mugunda na kumariria mwakirwo macini iria haria iteithitie arimi aguku atia ni iteithitie arimi aguku tondu miciri yare kuria thiini ona na nyanya tukaciga hau nigetha itikathuke kuma hau riu ni gutwara na kwendia Thengio muno Thengio muno Njoroge ni njui ni tugukorwo tukiaraniria na arimi angi na ithuĩ tutirauma guku no nginya na ithuĩ tukorwo tugithoma githomo giki kia urimi wa kiriu nigetha wona twacokereria kuria kaunti-ini ya Murang'a tukorwo tukigayana na arimi a kuria kaunti ya Murang'a na handu-ini ha muhuri mbica witu Dennis Kabirũ ritwa riakwa ni Victor Kinuthia gwicokeria mwaro mega muno mundu gwitwo Victor Kinuthia ni ndo wa riboti yo yako na tugwiga ni tugukorwo tugieterera mangi maingi kuma mwena ucio thini wa mohoro maitu mokite no kaidaka tuthie kuria mwena kana kuria kaunti-ini ya Kiambu kuria etikia akanitha-ini wa Gatoreki kuma Ng'ongo na Ng'ongo magomanite mwena wa Soko Mjinga giki ni kingiro-ini kia haria diocese ya kanitha wa Gatoreki ya Nairobi yanjiriirie kunyitwo ngeni muthikabu mweru diocese-ini ya Nairobi Philip Anyolo amurirwo ni baba mutheru ta muthikabu munene wa diocese ya Nairobi thutha wa uria urari muthikabu munene wa Nairobi John Cardinal Njue gukinya miaka ya ukuru na kwehera gituro-ini giki marikto mohoro Julius Kareithi wa munene ni ararumanirira na musafara ucio na ni egutuonia uria kurathie na mbere ni ngatho cia mwanya na ni wega muno makiria ni muthenya ungi munene muno na muthenya wa bata kuri etikia othe a kanitha wa Gatoreki handu waruma muthenya wa kunyita ugeni muthikabu mweru wa diocese ya Nairobi Philip Anyoro ayukitie matamu thutha wa uria wari muthikabu diocese ya Nairobi muthikabu John Cardinal Njue gutiga wira thutha wa gwamba gukinyia miaka iria abatie na muthikabu Anyoro agetirwo na njira nene muno makiria na haha nungie ariho thingo cia diocese ya Nairobi cikianjiriirie ariho aria agukorwo ikinyitwo ngeni na ningi gukorwo agitoro thiini wa mutaratara wa kundu gutiganite niguo gukorwo agitungana na etikia a kanitha ngurani muira akorwo agikinya thiini wa cikaro nene cia diocese ino ni kuria Holy Family Basilica Anyoro wona auma thiini wa itura riri ya Soko Mjinga chini ya garariga acoke agerere kanitha-ini riria kiugirwo ni Angel Gabriel riria akihanaga ndumiriri kuri miri uhoro kuri Maria uhoro wigi guciarwo kwa Yesu Kristo na ririkana muthikabu munene Anyoro niwe muthikabu wa kana thiini wa diocese ya Nairobi thutha wa thikabu aria makoretwo mari thutha wake arani hamwe na waica ikuhi John Cardinal Njue oro hamwe ninge na Ndiki Mwana Anzeki Morris Otunga ni gatagati-ini ka athikabu anene aria makoretwo mari mbere yake thiini wa diocese ya Nairobi ririkana thiini wa kanitha wa Gatoreki ukoragwo ugayanitio thiini wa makereka mana kana thiini wa itaro inya iria ni hamwe iria nicio kuri diocese ya Nairobi kuri diocese ya Nyeri diocese ya Kisumu oro hamwe na diocese ya Mombasa na Anyoro agukorwo ari gatagati-ini ka athikabu atatu aria makwa ihinda riri athikabu nene kwa ihinda riri amarugamire kanitha wa Gatoreki guku bururi-ini aria ni hamwe na muthikabu wa Nyeri Anthony Muheria muthikabu munene wa diocese ya Mombasa ariwe ni Martin Kivuva na riu nake riu arakire muthikabu munene diocese-ini ya Kisumu Philip Anyoro riu diocese ya Kisumu egutigo itarire muthikabu kwa ihinda riri uguo ni kuga ati kwa ihinda ritathiangite hi diocese iyo ni gukorwo kuri na muthikabu guke hambe ngathi na kuheo matamu magukorwo akirugamira giturwa kia muthikabu munene diocese-ini ya Kisumu etikia ni magathiririe Anyoro kumana na njira itiganite marauga ni mutongoria ukoretwo gitongoria arumiriria kanitha na njira njega mutongoria muhoroire mutongoria wikuranire na maundu matiganite na koguo hihi ge gukorwo ni gitumi kimwe kiria giatumire baba mutheru atuike gukorwo akimuikaria thiini wa giturwa yuga na gukorwo akimwamura ta muthikabu munene diocese-ini
kaunti-inĩ ya Nairobi. Ririkana gĩturwa gĩkĩ ti gĩturwa gĩkoragwo na ũteti, ti gĩturwa gĩcukagĩrwo mĩtĩ, ĩndĩ nĩ ũndũ wĩkagwo na thiri nene mũno, thiri o ĩrĩa yũĩkaine nĩ wabici nene ya Rome, mũciĩ mũnene wa Rome, ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ na baba mũtheru. Na koguo gũka kwa Anyoro nĩ itua rĩrĩa riumĩte kũrĩ baba mũtheru gũka nginyagia gũkũ bũrũri-inĩ, na gwĩkĩrĩkanaga atĩ o torĩa ũteti gũgĩkoragwo nĩ agĩkoragwo na andũ ake ũrĩa tugaga ground, arĩa makorwo magĩthuthuria mĩgendere ya mũndũ, magĩthuthuria ũruti wĩra wa mũndũ, na ningĩ magatuĩka a gwĩkĩra mũkonde kana mũndũ ũcio nĩ mwĩtĩkĩrĩku gũkorwo agĩtuĩka archbishop kana gũkorwo agĩtuĩka archbishop wa gĩtarũ kĩna kanitha-inĩ wa Gatoreki. Na koguo ũrĩ mũthenya mũnene mũno wa ũkũngũĩri, mũthenya wa ira thĩinĩ wa kaunti ya Kisumu, diocese ya Kisumu. Anyoro nĩ arakiugĩirwo ũhoro nĩ etĩkia mwena ũcio, na rĩu ũmũthĩ arĩ ihinda rĩa kũmunyita ũgeni agĩtuĩka wa kũingĩra thĩinĩ wa diocese ya Nairobi, na gũkorwo agĩtuĩkania kũndũ gũtiganĩte, na ningĩ mũthenya wa rũciũ atuĩke wa gũkindĩrwo thĩinĩ wa gĩturwa gĩkĩ na gũikarĩra wabici na kwanjĩrĩria kũruta wĩra wake orĩo igongona rĩrĩa rĩkahanĩka kanitha-inĩ wa St Mary Msongari, na koguo nĩ igongona rĩgakorwo rĩganĩte o tarĩa ũmũthĩ rĩrĩa rĩgũkĩambĩrĩria na mũtaratara wa gũthiĩ kũndũ gũtiganĩte. Na tondũ tũkĩrĩ thabarĩ-inĩ ĩno nĩ tũgũkorwo tũkĩmenyithia mwĩroreri witũ maũndũ marĩa mothe magũkorwo makĩyumĩria o ũrĩa mahinda maragĩthiĩ, na ningĩ twakinya harĩa gatũrũ ga kĩgongona kana gatũrũ kwa mohoro mothe nĩ tũgũkorwo tũkĩandandũra mohoro maya na njĩra ndikĩru thĩinĩ wa mohoro maitũ marĩa mangĩ magũkorwo makĩrũmĩrĩra. Niĩ njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene. Nĩ wega mũno Julius Kareithi wa Mũnene, na tũguo watarĩria na tũkorwo tũgĩeterera maũndũ macio mothe metereirwo kana maũndũ macio mothe ũrĩa megũkorwo makĩhanĩka ma kwamũkĩrwo kwa Bishop Anyolo, na ũgakorwo agĩikarĩrio gĩtĩ mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa igongona rĩa kanitha kũrĩa kanitha-inĩ wa St Mary's kũrĩa Msongari, nĩguo agakorwo agĩikarĩrio. Ici nĩ mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe irathiĩ na mbere na kuona, na tũkorwo tũkĩmenyithia mohoro maya na njĩra ndaya thĩinĩ wa mohoro maitũ mokĩte ma Inoro mĩaraho nyitũ njanĩra hĩndĩ ĩyo wona ciahanda thaa mũgwanja. Njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji.